Thank you, sir, for coming. Thank you, Muno. I'm happy. I'm happy to see you. How many appreciate this good man? Munamujua? Fafao ni murata wakwa na ni mwanake washiarirwa ihidoro inini tutamenyanite na fafao. And this young man ni mundu wendete Ngai na orutagira Ngai. Aneko mundu ni muona kireba ti kirumi toigaga athe tukahunjia eno no guo ta iria twikiraga cia tungatiri na ne torutaga nayo no guo ndiri uhoro ni othe njeri irutagirwo thinjiri-ini. Thank you so much. Rira ndakinya haha guo tugiuka na andu aria madaha guku thiini, I felt something is happening here. Da feel tatu mahiga ningi zisira tu mahiga primary in another convention, and then when I came in I found it totally the mahiga thing was here, and it's here up to now. I appreciate this young man. May God bless you. I want you to go with me in book of Jeremiah. No, sorry, I'm used to Jeremiah. Genesis 13:15. Genesis 13 and verse 15. No, sorry. Yeah, 13:15. Thank you. Genesis 13:15. Amure fururi ucio wothe ukuona niwe ngohe utuike waku na wa mbeo yaku tene na tene. Heha dodreda Pastor Charles. Heki to take the notion, the thing that you want to underline or highlight. That oregera kigo ini keu okuona. Aberie fururi ucio no akinya hau okuona wanirire. Na riri amure fururi ucio wothe ukuona niwe ngohe utuike waku na wa mbeo yaku tene na tene. Coka thutha ringi na ndugathome hangitiga ukuona. Okuona ugo ringi hau. Okuona uga ria gatatu. Okuona. Now pause. If you are writing, it's okay. If you have your notebook, it's okay. If you have your phone or a gadget that you use to note, you can just put note in your gadget. Thank you for those who are watching us online. You can just watch us and be watching us. I know you are on my channel. Just subscribe. And you can share. Share. Kigo gito kiauga okuona. Dada korona ado ameha still kano marona. Yeah, you can see. Nimurona tashokera hauregi kigo kiu okuona. Okay. Oyo ne Ngai na araria na mundu. Uhoro wa Ngai na murutira wake wa wira ndokoragwo we mukigu. Ndokoragwo muhigicanu. Ndokoragwo we murige. Kiria ithu twikaga ithu enyewe ni ithu turigagwo oria Ngai ndakuruta wira. Ngorire atiriri Ngai ndangioka kuri we himself, you'll die. Musa muriga twitugo muthuri twitugo nyonia we uthio waku riu niko iguete ni jariti horo waku Ngai nyonia uthio waku. And Moses was expecting the face of God to appear. Ngai akimwira no nanie tondu nginyona na maitho nego kuoni uria gwika. Akinyitwa muthuri agitonyo gatakati kamwa tukawaihiga Ngai akihituka amwonirio mugongo. But on atone to the wa Ngai on mugongo cio ndari na wira munene he Musa ta maundu maria Ngai ekite menake. Now listen. Ngai atane kodure wakuri ni arenda gukuria atiriri weri Ũroona atia na murwa Jesu Kristo ariye mundu ora waturaga githima-ini etari amurwaru amukora muririe ni ukwenda Ngai mutijokerie ni ukwenda kuhona kaja kurathime brother. Can I tell you Ngai arenda gukuhonia ni we murwaru no ne arakuria we ni ukwenda.
he my brother one day twatũrĩte nake mũrwaru na Nairobi ĩno ngĩthĩnĩka nake nginya Uhuru Park gũthi crusade cia my mama witũ wa kĩroho Teresia ndahonire tondũ ona mũrũrũngano rwa Uhuru Park no andũ maraugĩrĩria na umĩte o gĩcagi we nyanga nĩatigĩrire gũthiĩ niara and so he didn't get healing ndatũrire nake na kũrũgũ rĩrũĩ kũmũtwara thibitarĩ hau ya thirikari na hau rĩrũĩ nĩgetha gathecwo cindano and then ngĩthi nake nyũmba kĩndũ thaa 10 cia ũtukũ he started screaming in pain buya biũ mbu nene ngĩthiĩ ngĩmũikaria wakinya rũcinĩ ndamũrora ngĩmũria ũreciria atĩa akĩnjĩra ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩa mũndũ ndirĩ ndareka mũndũ ũru ngĩmũra mũndũ ũcio waku ũrarutagĩra wĩra he indo ciake waire akĩnja we nĩwe nginya ngwĩte na rori ndĩna mbeca cia wĩra ngacinyitĩrĩra andũ matikaiye ngatwarwo thibitarĩ na ndirekie nginya goka ndĩmũrutĩre mũhuko ndĩ thibitarĩ na ndingĩoyona tene ngĩmũria alafu igũrũ rĩgiĩ kũhona gwaku ũrona atĩa nĩ ũkũhona we nĩ ũrona nĩ ũkũhona kana nĩ ũgũkua akĩnjĩra Gitahi witũ niĩ ndingĩhona na ndirahona ngĩmũra gũgũthiĩ atĩa akĩnjĩra nĩ ngũkua ngĩmũra basi we ũrona atĩa gũkua ũrenda atĩa ngue ngĩmũra basi no nginya ũthiĩ ũgakue ngĩoya karatathi ngĩandĩkĩra mami marũa ngĩandĩka kũrĩ mami mũturi nĩetĩkĩra kwaga kũhona na nĩetĩkĩra nĩagũkua ndakĩmũtũma mũciĩ tondũ Nairobi thĩ marĩa ndĩ namo nginya ngari kana tigiti ndirĩ ndingĩhota kũgakua mwĩrĩ ndehe gĩcagi reke ahurũkĩre na kũu ngĩkũnja marũa marĩa ngĩmũne we mwene ngĩmũra wakinyo nengera mami agĩikia mũhuko na ndathomire hihi he went ngĩmũtwara stage na ndamũtwara ndĩmũnyitĩrĩire nginya gũthiĩ like 200 or 300 meters twathire hakuhĩ na ithaa tondũ kinyũkagia hanini na ndingĩmũkua nĩ mũnene akarũgama na ndihota kũmũinũkia if I tell you the truth mbeca cia kũmũinũkia ndahoire hece ndũng'ũ na hece ndũng'ũ nĩ na ciringi 500 inyitanu can you imagine kuma Wangigĩ twathire na Ngai twathire na hece ndũng'ũ magũrũ harĩa ikaraga ndarĩ ngari tũgĩthi tũkĩra ciringi 500 na tondũ ndĩrenda merĩ tũgĩthi kwetha mũndũ wa kũbunja tũgĩcoka Wangigĩ gwetha stage ane merĩ agĩtigwo na matatũ maũndũ make na nĩ ma merĩ nengana my brother ainũke ana akĩnjugĩra ũhoro ndamũtigĩra ikarire kahiga na ngĩmũra ndathi kũhunjia Mũrang'a na tondũ ngari cia handi gwetererithia nĩ ngũcerwo nĩ kũhunjia wethiĩ terere gũkũ thi I left him there seated and he went after some time he went to hospital na thibitarĩ mami athi kũmuna kĩmũra ndĩrona Gitahi harĩa akĩina na ndaroka kũngeithia so my mom sent that message to me I went there ngĩmũkora ngĩmũra we wakĩnjĩrire si uliniambia we unaenda no kĩo itarokĩte gũkuona no akĩnjĩra na ndirĩ nginya gũkua kũu ndirĩ ndĩrakua ngĩmũra did you change your mind akĩnjĩra ca ngĩmwĩra hau no nginya ũgĩkuĩte bye with tears I was feeling bad but I was fighting with a person who is not fighting I was fighting with a person who is not fighting ndĩramũria wega ũkwenda atĩa gũkua then after 2 days thinacara na nuthu cia rũcinĩ ngĩona my brother ngĩhauja kũmuona tu nĩ ndamenyire breaking news akakũngeithia akakwĩra mjamaa ameenda just I've so hard I am preaching to you to teach you sometimes watch what you are saying roraga ũrĩa wauga wanyita hau roraga ũrĩa Oraiga. na no one maũndũ mangĩ mekĩtwo nĩ andũ angĩ makamonia ruo don't go that way he gathuri kangĩ karagia bani gaicohagia igwa na gũkũ ndenderũ iũrĩa getagwo atĩ gaicohagia igwa kaugaga atĩ karagĩria Ngai tene broka itonokĩra getagwo atĩa gĩgathuri kega we gaicohagia igwa kaugire atĩ komori rĩu mori ndũĩ nĩ ici kaugire atĩ komori ũrĩa konirio nĩ mori atĩ nginya ũrĩa gekĩirwo rĩ muru nĩ mori gagĩthĩnĩra hau na gatirĩ kĩndũ ciathira na mori na kĩrora mũhonjia kamũria rĩu mori ndũngĩenda kauga tiga kwenda ingĩtengerio nĩ mori
indo igere itakenda nĩ mori na njohi ona ngĩtengerio nĩ nyamũ ndingĩingĩra kĩrabu kabandeo taimaji mũndũ atĩ ndingĩũrĩra kĩrabu tondũ wĩra indo icio cia mwĩkire ndakandikĩrĩa ndangĩenda mori athurĩre megũkũ kanitha ũyũ ngwĩciria hatirĩ ũkinyĩte hau wa gũthũra mori no nyende kuona naguo kwara matangĩenda mori athuri othe na mũmeririkane atumia anyu megũkũ nĩ ũgũthiĩ gũtarĩria nĩ ĩrĩkũ ĩyo nĩ ũkũmĩtarĩria wega na gũtirĩ mũtumia ũtarĩ nganja na mũrũme ĩho arekũa gũtirĩ mũtumia ũtarĩ nganja na mũrũme wothe mũhiku he mũndũ wĩkũagĩrwo na andũ magĩcoka niĩ ndarĩ ũhoro wa atumia magauga atĩ Bishop JJ yaragia ũguo tondũ mũka nĩ mwega yaragia ũguo ũrĩa athuri mahinyagĩrĩrio we yaragia tarĩ mwega we tondũ nĩ arathimirwo nĩ mũtumia mwega rĩu onaga athuri ta matarĩ let me tell you niĩ ndihikĩtie mũndũrũme I'm not married to a man ikĩtwo nĩ mũtumia ũhana otanci anyu mathĩna mau monaga no ndĩmonaga ona mũciĩ no ũhunjĩria mũno ngarĩ anjie mbara nĩki ngĩũka Sunday ngorwa ngarĩ mũthamia kanyuma rĩu koguo mũigua haha ndĩroria atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩthũra mori nĩ mũkaga kuoya ndĩrenda mũnoti wives wamama wanaona utajibu kivyako but I'm putting it this way whatever you proclaim you cannot want or you don't want that will never happen to you na mũranjiko praise team kĩndũ gĩothe kauga ndũkwenda na kanua gaku it never happen nikĩoro Ngai aroria Musa atĩrĩrĩ ndĩrenda gũgwĩkĩra Jesũ aroria mũrwaru atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda konio nake Ngai arakora Musa kamũria Moses do you want to be lifted Moses what do you see agakora Jeremiah what do you see rĩu hato na Ibrahimu baba witũ wa wĩtĩkio tukamũra Ngai na Ibrahimu meha kwa na ndĩrenda gũ surprise Ibrahimu ndĩrenda kũmũmakia na nĩ amwĩkĩte maũndũ mangĩ merĩ mbere ĩyo kũmũkĩria toro kamũra Ibrahimu tauma Ngai niĩ no nyende mũrĩkinya haha atĩ Ngai no kũnyitio gwe elda mũthite guo nake akwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ teka ũguo tondũ nĩ tũrĩ tũndungatĩire rĩtarora igũrũ nĩkĩ ũrona akauga nĩ njata cigana tingĩta mũthanga wa iria no citarĩke tingĩtarĩka ũguo wona rĩ ngagwĩka ũguo ta imagine ũguo wona ya mweni tuhe ciringi 1,000 mũhuko-inĩ waku kana mũndũ ũngĩ wĩ nacio stano huyu ni mzee wa Embakasi watu wa Embakasi kule kwa governor wa Itito ona hapa look at me look at me I'm asking now Lisa what do you see nĩkĩ ũrona cigana mũracio na cigana kĩu wona rĩ nĩ ũgekĩrwo ũguo mata maingĩ ũndũ tagatarĩka ta mũthanga wa iria-inĩ ta mũthanga wa iria-inĩ si mnatafuta pesa zione kwanza fungua macho vizuri unaona akorokoro tukiona 10 na 50 na magena meri kindly change by what you are seeing but by what you are seeing by what you arauga atiriri niki urona ni njata cigana nyingi na ni ngagwika uguo ni murona inyui you know I'm doing this very prophetically and I'm doing it practically muthuri mwanjirire atiriri ndimuhoete ciringi 200 akijira mujia na muthuri mutongore na pick up yake na lift yahete haria njigire ngimura muthe itho ajorogema ndaithia tuna maya akinyita muhuko wake akiruta akiri akijira ruweri onete bia few maira ni maria wikaga wonaga ki ngimura no kuhunjagia guku yo kiria kiri ona kanitha uria nguhunjagia gakiinuka akijira riu thina waku niki ni 200 uthina gyo ni bia ta cigana ngimura utama meri ni ndina meri mutheri ni ndi sawa na hendio nyumete kuhunjia kwao akirora gwa kinjira muthuri uyu reke ngwire riria ugatiga guthenio ni meri ri uthenio ni mana ri wajia guthenio ni mana uthenio ni matano ri riria ugakoma bururi wa Kenya thire waku kinye ngiri ukamenya we gitonga
Ta imagine kwa jeri. Ajeri kukitwa thini bi ori umwe. No ngihaica ngathi ati thina waku kirito gororia mundu kine ngirima hani ndaruga. Rĩu gĩkũra thĩna waku nĩ ĩno nĩ wagwa kĩrathi kĩa icĩrĩ gĩa icirĩ ũimenyage nĩ watonga arĩa matheragio nĩ ngiri they are gillionaires si billionaires gillionaires sisaki billionaire sio billionaire nasema ngiri pastor Navashi mtu anataka ngiri ni ngilio nataka kuona ngilionaire si tuko na wangapi hapa ngilionaire sawa Gawi toro mutonyia guku. Tondu thena wa ngiri ndokaga we wiki. Ngiri yo ne bataraga wa ngiri igere, wa ngiri no gatara wa 10. Ne ugathirwo ni okuwe ngiri 100. I thank God one day I found myself Fegi later Cooperative Bank. Na ngikopa 70,000. He mutumia wadwarete. Kionanio nake ne aradeithiriria runini ru. Akirana besa nyingi we akiruteithiriria kiuga ikiandikwo nake ni guarantee mbeto guarantee na gikoro ndi sawa uhoro cio giuka I got 70,000 ngithi ngigura TV Alvin yare mwana ndagura TV na tuindo guo we nyumba githakathakara no merita tundiathirire aya Hey. Kwaja tikohoria yoyagwo ikionaga o uguo. Matihoragia o uguo na tondu TV cia tene titaisi riu ci flat cia LCD iria ciarĩ nĩ iria ci na thutha ũũ no umena yo kinya haria o ikionaga tondu yari na nyamu fuse etagwo Kristo nĩ igaga mwaki na ikahota gũkorwo kiona for some 2 minutes koguo maumbiro na mwana kuonaga ũguo na matirĩ thama mwana rorete akiona macho gaiti TV yetu mwana ta imagine ngioria Ngai kai ndirakionete ta ndathire kai gwathi atia kwacoka atia and God helped me one day and I'm telling you as you're listening to me myself I don't go to borrow in any bank. They come to me to ask whether I can borrow. And according to your message, James, we are offering these loans. Na idu hare roni rwana tokinyia. Na muthuri uyu. Wa kiama muthuri thai. She could never imagine riria nie ngari rataho. By the way, ngari nyingi ciakwa ciatahagwo etoro. Toni karoko gatene. Okronia makoya rira ri ukira rake mwire yo ni thire enwe thire oguo cio ni cia thi and maybe she may not be that much talkative kogo dagota kwa fresh konania taitarago ta dirafil but she could show that something is not okay until now when she became a big business lady ni gorago toro agitaho gorago toro ni akajira ate Tinirori eguthiaga ne athie okay kakawa ngemuonia mawakiri oyo ana netigirite mawakiri muno she was asking me why lawyer I called her in my office kimwera you have to know ukigakiria ciringi ngirigana biashara-ini you must have a lawyer na tugatira magoti-ini is that one boy true gutire mundu ka biashara kirete ngirigana meri utoina wa na igoti lazima in out magari macio makana ara marutanaga utereba nao ne ukora mundu ne guthire mundu na thii na ngari atigwo na mundu ne guthire na ne anyu koja ne branded ni rahoro ginya bicha ni ndaigwa maundu mau ngamura kora wakiri muna ongeana kinya juu nkaramba ongeana ndira goga chuo omwere gita kuhurira temathi ko ebu akijira Bishop I'm talking about this matter in court which matter about this you are already I'm not a lorry owner. Lorry owner ni madamu mwingine mweupe sio mimi. Call the madam. Sio mimi. I'm telling you this because one day this happened to you. Muthurira wa cheri ndira gona ngiri thaisi nyo ene ndamionire. Na nitamwira omwe mwe haha. Rinya kimuhutetia ngiri ona 10
Ara mana ikomio na itwendi. Ara mwana twendi thia igana. Ara mwana nduthi thia igari. Ara mwana ngari thia matakaya. Acha nikuongezee hii kwa shida hizo za kazi. Now I'm putting it to you. Jeremiah already on the Ũroona. Ũroona. My topic today is what are you seeing? What are you seeing? What are you seeing? The sick people, what are you seeing? What are you seeing? What are you thinking? You wanna say KCT Goma. KCT Goma. You know, we live because lawyers marutakawera guito kwanyu. So hiring a lawyer is not a demon. My daughter is in university doing the law. Graduate asira genemiti. Arasi sininyinyi, sinisisi. Maudu modere magarukanaga. So akrono kinyetara fueo, don't hate it. You are moving. Amen. I say you are moving. Amen. Kodoro horoga dimo kamodo gokwera. Nyinangania majokeri tuvia toroda konete da korete de na ini ko ni gutoga. What you call funds for demands. Now go back where we are. We were in the scripture. Yes. Amure Joro, go to 14, verse 14. Verse 14. I want to talk with these people again. Nige Abraham Naroti Marikia kweheranira Jehova akera Abraham watire tatira maitho onawe we hauore ufare mwena wa gathigathini na wa guthini ona kuria riũa rĩrathagira na kuria rĩthũagĩra amure bũrũri ũcio wothe ũkuona niwe ngũhe ũtuĩke waku ona wa mbeũ yaku tene na tene. Listen, bũrũri ũcio ũkuona. Hey, let me put it to you very close. Atiriri, Ngai arenda gwĩka no ndarenda gũkũmakia na kĩndũ ũtarĩ wona. Aya rekende mutore haihenya haha. Ngai ndarenda gũthitũra mũndũ na kũmuonia kĩndũ atarĩ ona. Kuja madam to preach na we kiasi. Oyo ni Esther, and look at me as you are digesting. Oyo ni Esther, nyina naitha matiriho, aikaraga na mamawe etagwo Mordekai. Na githũngũ. Kwa Kiswahili na Kikuyu tunamuita nani? Mordekai. Oyo Mordekai ni mama wa Esther. Nyina naitha ni makuire. Kairitu gaka mamawe agegatwara thukuru ya beauty. Gagithomithio maũndũ tarĩ kũrĩa gwĩtagwo Zebu kwa Lindsay. Mulipetiwa makaratasi ya Zebu Beauty College Kwa hiyo msichana anatenda kazi. Oyo mwire tu akijojwele nginya ici agethonda kwa wega kirutwo wehuba nguo agethonda kwa na mashindano ine maya kana hedono college ya guthonda kwa na ya kuigwa wega ri Ngai ni amurutaga kuo akone mama we. Can you imagine? Murutu akwithitha na nyina mama we Ngai agitoma andikwo State House. Niwe hinguraga gate ya muthamaki na akahinga. Mundu wothe wina mundu wa washimani wa handu kana gatekeeper wa handu nioi mundu ucio ndaumaga hau na mugeni agegetekirio ni kuri mathina kairitu gaka gakoraga mama we haha na hatire nyumba gagaikara hau gate-ini o hihi gagekinyitirira uguo na mama we gokira kirete ri uyu muthamaki mutumia wa muthamaki agiuka nionaga Queen Vashiti akiingira akona gate hinguragwo no ria ithekaga na agacokia kamenya ucio ni Queen. Haya kira kirete kona ngari cia muthamaki igikinya akona uria wacimanie kaga o uria hinguragira gate na uria cokagio akona mutumia uria Queen acuka uria auragwo indo bagi ciakiga kuwa megathi karuto irato high heel agakiruta agekira tunini ugu akiuma ngari bagi koyo buti kahingura karuto indo muire tu nionaga arorete ehe mama we nake muthenya uria gwakinyire Vashiti ni ateo ni kurahikio mundu Ngai atomire uyu wanona State House ira guikaragwo uyu wanona nene ura bahingura oyo wanaikara gate-ini yo niwe wino juice wa kuikara gwemuka wa muthamaki. Esther hikio I can tell you riria ingiraga kuu bururi ucio aingiraga uria onete. This is how madam was walking. Oh yes. Doi erorete ucio
akona makinya ruta turato akaruta kona madam arutaga high heels hau akashutira hau na akora ni bagi akunyitete ni taha bagi no ekoigite thi akaiga bagi na gukuite akametiga hau gari-ine nionete na kona madam awoka goguo kuingira nyumba. Esther had trained herself by seeing. Ne kuona onete maundu make withini wa motha ici ne maundu uronio ne Ngai either gatwika kendo kana mundu ugateithia mundu ukanyitirira mundu. Hey! Ona koro kihiko gyaku kena bara, you will become a minister. No koro we mwaria we, no ko karia radio ine, no ko karia shokano ine, atumia maigwe gocota na gwatia. Akoi mutume mutitikane family. Kaya kugeretie hau for a minister that is coming forth. Oh yes. From the experiences, you'll become a minister. You become a speaker. Yes. So, even those who see mama akitoka kwa gari pale ndio afike hapa, ninaona msukosuko kidogo. Akishuka kwa ile gari naona asha security, kumejaa taharuki hapa nje kidogo. Ndio unaweza shindwa kwa nini inaendelea? Ni madamu anaingia kanisa. So, alama kwa to makiroro rucio, Ngai agatuma. Ũroona inyuĩ mukanaswo uguo. You know, like myself, I thank God because ni kindo kira kirito tha ici nguaga no thimu. Indo icio ingĩ nĩ andũ, security, dereva, mucie, ni ndikuaga indo nditũ. Ngai nĩ aregire. Nĩ Ngai waregire. Mutikanane kindu kirito, Ngai nĩ aregire. Ine bia kana bia ti nditũ. Bia nacio kilo ngiri na itu. Kone bia kilo ngiri ĩmwe nĩ nguaga. Beno joy kuga digeta kitu tumuhege magana meri. Ne aga ngiri ta 50 magana matano. Nĩ nguaga. But I want to tell you, madam, now put your shoes. And I prophesy one day you will receive those services. Amen. In Jesus' name. Amen. Just walk like a madam. Just walk. I'm telling you. Like madam, yes. How many doctors are here? Well, by faith you want to become a doctor. By faith. Muda tukata kitari ha gaya ana nikona mtoto hapa. Yani kuna ndo mashidu onekanaga kana okakuona nyina. Kaugo kokenda tukata look. Kwa hiyo thama kwa Ngai na wale matalietaga haka. Ndamuria weka juma mimi kabisa. Madaktari wale wanataka kuwa hivi. Naona yes. Thank you. Weka mkono chini. Let me tell you. Whatever you want to become, you must start practicing it. Yeah? Dokikoro we mudo thia metasho menene no ndo tukata gitari. Tetera matithia goguo tari mathafi uguo. Ti ndagitari uthia goguo. Atwena waho muthi matucereire. Uti ndagitari uthia goguo. No wana mwana akwira ni ndo tukata gitari mufundithie kwa kutado wina mtwe mwega. O wira we muthiere waguo. Ona rira twetaka manasi othe metagwo sister murika hede through Catholic Church nio matureheire urigitani na nio marehire andu mbere metagwo ma sister mekiraga gakofia haha. Can you remember riwaya mako matikiraga kaha oguo gakoragwo mutwe na dress ya light blue. Is that blue or sky blue? I don't know. Ni kama hii rangi sijui iko na Evangelist Sophie ilikuwa rangi kama hii. Airetu acio modo akinyita hano ketho menya ndagitari ageuka toiguaga na iratu ate kang modo amenyaga ne wacio na thibitari no ciaga bago guo ka ukona okite nice way uyo ndagitari ukona mwana wako enda ukwira ndagitari na koragwo na gukufia uguo agithii uguo ucio ni muthigari ni athiborithi ori mwe ende jeshi iyo ni jeshi ukona mundu andikirwo ndagitari na thiaga uguo ni course etare yake oire iyo si course yake ni ashoke thukuru kwena time. You cannot walk that way and you are medicine doctor. Na mwana wako ngikoro ni muhoreri uguo ne kana gaguka kahoreire gakwira kanenda kuingira jeshi gakanie karehe deliverance Wednesday. Na akora Bishop Mwango njiro haha. Kau kahoreru gatiki kuria kwa jeshi no nyene muonaga. Ni kwira niki aragutha. Niki magutha gathi niki kiu. Ni magutha ni jeshi gutha kiu niki. Ucio ni mururumo wa kuga ne ngui. Ani watu wa vita. Nugo Biblia kiuga ate mururumo ria waiguirwo wa maguru mandora mari na mango watumire adwasuri ta more.
Thigari cia ikiura nĩ mũrumo wa magũrũ. Kwa hivyo, let me tell you, by seeing you can become. I say by seeing you can become. Amen. Ibrahimu anyitwo nĩ Ngai akerwo atĩrĩrĩ tũcoke harĩ Ngai ndaguonie. Asa wewe mũritũ hanini. Ukocio mũhĩnja hiju. Mutihegete haha. Don't give me a seat. How airetu akwa mutihegete kimwe hau. Yes, thank you. Give me that seat. Haya. Leta uikoroke hara tugũkona nawe. Now hurry up the view. Tugũkona nawe. I'm teaching you and I want to use this philosophy. Thank you, madam. God bless you. Ibrahimu arerwo atĩrĩrĩ. Garora maitho maku. Hari okua nari. Nĩ hanga kũhe. Ta imagine Ngai ndenda gũkũhe. Ta imagine mũndũ kĩrĩa ndĩramũrehera nĩ kĩu. Ngai ndenda gũkũhe. Tondũ ũcio nĩ baba witũ Ibrahimu. Na hau thĩ handĩkĩtwo atĩ ũguo agaithĩrio we na ciana. Na tũ ciana ciake through faith. Koguo arerwo atĩrĩrĩ rora kĩrĩa ũkuona ngũhe. Kĩrĩa ũrona ngũhe. Ta rora Ibrahimu agĩthirũkia ũthiũ. Athirũkia ũthiũ. Agĩthirũkia ũthiũ. Akiona hari onire arĩkie kuona arĩ maandĩko mauga atĩrĩrĩ kĩu ũrona rĩ ndũnjĩkĩrĩra hau Ibrahimu kũu ũrona njoro nĩ ngũka hau nĩ ngwambata hau na kĩrĩa ũkuona rĩ no gũtuĩka okay Nĩkĩo ngakũhe kĩrĩa ũkuona nĩkĩo ngakũhe njoro ndeterere na scripture haha yes thank you amuri bũrũri ũcio wothe ũkuona we na nĩwe ndĩrehera auga ameni bũrũri ũrĩa wothe ũkuona kĩrĩa gĩothe ũkuona ũrĩa wothe ũkuona ũndũ ũcio nĩguo ngakũhe we na ciana ciaku. Amen. Hey, ũmũthĩ ũyũ nĩ Ibrahimu gũtiarĩ na mĩako ta ĩrĩa ĩkuo gũtirĩ na mĩjengo ya kũhingĩrĩria bathia. Ũmũthĩ nĩ gũkũbundithia kĩndũ. Ngai yake gakwĩra ũguo tuko kana thaa ici kana kĩroho-inĩ ona korakorire thaa ici ũnyite haha ambata hau igũrũ hau tũthiĩ o kahora hau ambata hangĩ nĩ ũrona ũndũ twambambate nĩ inyuĩ ndĩrathiĩ na inyuĩ no korwo mũrona ira haha ikũrũka haha wonete koneki kanini ga gĩthomo ka biacara ka family ga gũthiĩ rũraya ga kũhunjia anjia kwambata haha worĩrio ũrona kĩ ũtanera Ngai kĩrĩa ũrona abambata nginya haha rĩu abata nginya hau rĩu Ibrahimu nĩkĩ ũrona nĩenda rĩrĩ mwĩtĩkĩre kwanjia kũgucia mĩguĩ mo tondũ ũrĩa mũguĩ ũragucio mũno noguo ũthiaga mũno tiga kuonera harĩa thĩ Ngai akũria ũrona kĩ ambatia kĩoneki gĩaku Hebu kuja brother. Huyo mwenye shati huyo. Oka. Rugama harĩa. Nĩgetha muone harĩa tũmenanagira wĩtĩkio-inĩ. Luke. Wera na kũ. Andũ aya erĩ marona ũndũ ũmwe. Aca. Lakini matirĩ handũ hamwe. Nĩkĩo wonaga rĩngĩ arĩa mathomaga nao othe nĩ mahikire. No we mũtigaru. Tondũ wonagĩra o haha. Waregeire o haha. Ona corona is kũhika issue. It's just a topic we are discussing. No korwo rika rĩaku rĩothe nĩ rĩanjirie mawĩra. Tigĩtwo na mũkũrũ. Korwo wĩcario gĩtana mũkũrũ thaa inya cia ũtukũ mũkũrũ. Nĩ ũrugire. Karĩ mũkanguo. Mũndũ ũrĩa ũkĩrĩtie mĩaka 25 ndagĩrĩirwo gũkĩria nyina. Na koe wa gũkũ priest wĩ na mũtugo ũcio menyithio. Gũtirĩ mũndũ ũmwe 25 years wagĩrĩirwo kũgũthagũthĩra nyina mũrango. Twoka thaa ithano mathi hingũra ũria nĩkĩ nĩ ũrugire no ũcio ũroria. You are becoming a bad person. Mĩaka ĩyo yakinya mũndũ aringaringaga kwamo ona reke njĩre arĩa maranyona kamera-inĩ me mũciĩ we ako nĩ ũnyuaga njohi ũgathiĩ gũkĩria nyina nyũkwa we ũciarĩtwo wĩ mũndũ mũru wĩra ũcio ũrutagwo mũndũ gwake mũndũ nĩ ũkageria njohi mũka si mama we nĩ wendĩrehera we ũgũtha gũthaka kwa nyũkwa ũtukũ atĩ mami ũkĩra unamusha mama yako mũndũ mama yako 2025 nĩkĩ ũreka ako nĩ enda kũrugagĩrwo tukũ tafuta bibi pana musha mama yako na nyua ciari mutikahingũragĩra irimũ icio hawa jinga waenda makarare nja waenda makarare nja hao ajinga ndona mũthuri ũyũ ũtiganu witũ na kanitha-inĩ tũhana ũũ
kuri matungataga me haria marorete undu tekiri andorete kioneki-ini giakwa ndikindu nyonaga nakio ngiaregeire haha umuthi ndirenda o gwika uguo ndeka mundu witagwo ng'ang'a wa bathi ajia kwambata wajie kuona hanene tondu Ngai arauga atiriri hau Ũroona ri noho ngakuhe ndagagukiriria kiri utarona ndagagutwara kundu utarona. Hey, ndogota kunjira te wenda guthie America. If I ask you, have you ever seen America? Ndu wana nginya TV-ini kana computer-ini wone America kuhana atia? What do you miss there? Urathi kundu toiniki. Unataka kwenda mahali hujui kwa nini? Ndoje kuhamenya. Ainia ya itwaya ile tu Ũroona haha. Magetekera kinya kuraga ini acio international. Marora muinero waona worship yao. Yani no ini atu mahone matahujiriyo. Ado marahura gita haha na Saudi. Makihora pia makirora gare majetie tene mathiete atia. Let me tell you itakuwa kitu kubwa. Kitu kubwa. Nasema kitu kubwa. Ngai witũ arorathima atumia na athuri arĩa maraigua ũhoro ũyũ. Amen. Ngai aromwambarania na age yanyu na mĩaka yanyu nĩgetha mũthiĩ mũkĩonagĩra mawega marĩa Ngai aneanaga. Ũmũthĩ ũyũ niĩ Ngai angĩnjĩtĩkĩria ingĩona njikaire haha na kwĩ mũndũ ũngĩona haha one thĩka, kwĩ mũndũ ũngĩona haha haicĩte mũtĩ igũrũ one Mũrang'a, na tondũ inyuĩ muonaga na maitho ma kĩroho onai harĩa hothe mwendaga. Onai mũrĩmo wa iria, onai thutha wa iria, onai irĩma-inĩ na thĩ wa irĩma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mpe Bwana makofi useme amen. Amen. Akorwo nĩ ũraigua uga amen. Amen. Andũ angĩ tũtũraga nao, andũ angĩ magĩte kuona ciama ingĩ nĩ theriu, ndamwĩrire mũndũ nĩ onaga kĩndũ agagĩkĩgĩa nakĩo. Genesis chapter 31 verse number 7. I will teach you something there. Genesis, I'm bringing you somewhere. Genesis that one. Verse 7. Na keitha wanyu anahenia kaingĩ. Nathikĩrĩriai. Ithe wanyu anahenia kaingĩ. Ona akagarũra ũhoro wa mũcara wakwa maita 10. Ũyũ nĩ Jakubu ũrĩa wahenagio kwa mamawe thutha wa gũtunya Saũ ũrigithathi wake. Athi kwa mamawe augire erire atumia yake tondũ hikĩte airĩtu arĩa mũciĩ ũcio. Erire atumia acio atĩrĩrĩ na keitha wanyu ndaruti hau nĩ ndwa mahinda nĩ mũgũthi mwa chapter verse 1 of the same scripture. Na keitha wanyu anahenia maita maingĩ. Ona akagarũra ũhoro wa mũcara wakwa maita 10. Na akagarũra ũhoro wa mũcara wakwa maita 10. No rĩrĩ Ngai ndarĩ areka angerengerwo. Ngai ndarĩ areka mamaguo angerengerwo. Thank you. Na rĩrĩ rĩrĩa akoragwo oigĩte atĩrĩ mahiũ marĩa marĩ na njũgũ nĩmo megũtuĩka mũcara waku. Hĩndĩ ĩyo mahiũ mothe magaciara tũũri twĩ njũgũ. Ningĩ rĩrĩa oiga atĩrĩ mahiũ marĩa mothe marĩ manyaga nĩmo megũtuĩka mũcara waku. Hĩndĩ ĩyo mahiũ mothe magaciara tũũri twĩ manyaga. Thikĩrĩria hahora harathi atĩ kĩrĩa kĩaugwo nĩ gĩkũmũhenania. Arahenia mwanake akamwĩra atĩrĩrĩ mbũri icio ciara twana twĩ njũgũ tuothe nĩ twaku. Mũthenya ũcio mbũri ciothe ina mahu gakauma kahana ũguo. Mau gakoko nĩ iria imanyaga. Ngai agatũma mbũri ciothe icare imanyaga. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ ũgĩũkĩra rũcinĩ umagare he kĩrĩa ũkĩraga ũgethe. Kĩrĩa gĩatũmire wethe wĩra he mbũri iria wendaga gwetha he kĩrathimo kĩrĩa wendaga. Na kuma ũmũthĩ Ngai witũ aratũma mweri wa manyaga ũtuĩke waku. Amen. Mwakiri wa njogo utuĩke waku. Amen. Thiĩ na mbere hanini. Ũguo nĩguo Ngai akũrutire mahiũ mothe guo ithe wanyu akĩhe. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa mahiũ mambĩrĩirie kũigũta ngĩgĩtira maitho ngĩona ona kĩroto atĩ thĩ thenge iria ciahaicaga mahiũ ciarĩ manyaga. Fana pastor tabie kahora ndenda andũ atũtũrane na inyuĩ. Mũndũ ũyũ aratarĩria atumia yake akamera thoguo rĩ nĩ ahenetie maingĩ. Anjĩra mbũri gũciarwo manyaga rĩ akoya. Aciara njũgũ rĩ akoya. Na niĩ rĩ Ngai wakwa rĩ tathikĩrĩriai
thoguo-rĩ handenda mũnyite thoguo-rĩ ateo thoguo-rĩ rĩrĩa onire mbũri iraciara manyaga-rĩ akĩoya thenge ciake ciothe agĩcitwara Nyanyuki agĩcieheria atĩ mbũri iria ikũu itigaciara thenge kori kena manyaga tondũ thenge cia manyaga ciothe nĩcieherire. Ngai nĩnjũĩ amwe anyu nĩmehereirio ũteithio angĩkorwo andũ makũrĩa ũndũ kana marĩrie kũrĩa angĩ maugaga matikĩenda harĩa ũrĩ nĩmeherire thenge ciao nĩmeheria thenge ciao nĩmeheria manyaga mao nĩmeheria iria ina njũgũ nĩatigwo na cia rangi ũmwe nĩgetha hatigaciare kĩndũ no nake Jakubu arauga atĩrĩrĩ ũthikĩria Steve wega Ngai arauga atĩrĩrĩ Jakubu arauga atĩrĩrĩ thoguo-rĩ rĩrĩa eheririe thenge ciothe iria ingĩciara tũũri twakwa-rĩ na cingĩciarithia mbũri ciakwa-rĩ ũtukũ ũcio ndĩ toro-rĩ manyaga mothe nĩmokire kũrĩ niĩ na njũgũ ciothe nĩciokire kũrĩ niĩ airĩtu akamenda kũmũria atumia ahikĩte enda kũmũria atĩrĩrĩ sweetheart na mbũri icio-rĩ tondũ cia gũciarithia manyaga nĩcieherete-rĩ we ici ciaku ciaciarithagio nĩkĩ harĩa thĩ akauga atĩrĩrĩ ngĩona na kĩroto tauga ũguo ngĩona na kĩroto kaĩ mũtakiuga ũguo inyuothe ngĩona na kĩroto ũtakiuga na mũgambo ngĩona na kĩroto atĩ ngĩona na kĩroto atĩ thenge iria ciahaicaga mahiũ-rĩ ciarĩ manyaga na ciarĩ njũgũ na ciarĩ mbuu no ũndũ ũyũ wothe ũrĩho arawona na kĩroto ndahoya mũthenya wa mũthĩ Ngai aramuonia kũrĩa thenge irĩ Ngai aramuonia harĩa thenge irĩ. In Jesus' name. Eno nĩ mũndũ mũrĩte ko diminishing energy atĩ nĩgetha Jakubu athĩne eheria thenge iria cimanyaga mũmbi wa thenge akoragwo matu-inĩ Jakubu etoro-rĩ arorete ũguo matu-inĩ etoro-rĩ na nake Ngai-rĩ akahingũrĩra thenge cia matu-inĩ cigaikũrũka. Jakubu nĩ mũndũ onete maũndũ maingĩ thenge igaikũrũka cioka mbũri-inĩ cikahaica mbũri igaciara kana ka manyaga thenge igacoka matu-inĩ mbũri ciaraga maita matatũ mwaka cikaikarĩte nĩcio ici igoka rĩngĩ na imanyaga ikahaica na igacoka na ũndũ ma thĩ no marũgamio andũ no makũrũgamirie maũndũ no na kũrĩa matu-inĩ Ngai no ahingũragĩre agakũne rũciaro o rĩrĩa wagĩrĩire gũciarĩrwo ndahoya ndĩ mbere ya Ngai arĩa othe me wĩtĩkio-inĩ ũyũ Ngai witũ arohingũrĩra kĩrĩa gĩothe moimĩtwo nĩ andũ kĩrĩa gĩothe wehereirio nĩ andũ kĩrĩa waimirwo nĩ nyũkwa mũgũciari kĩrĩa waimirwo nĩ thoguo kĩrĩa wameneirwo nĩ cousins ona gĩtonga gĩaku ona wakimĩte kĩrĩa gĩothe ũtunyĩtwo Ngai witũ arohingũra matu-inĩ na nĩgetha thenge ciake cikũrehera rũciaro. Amũkĩra thenge icio rĩu mawĩra-inĩ manyu Ngai nĩahingũrĩre thenge icio biacara-inĩ cianyu Ngai nĩahingũrĩre thenge icio maũndũ-inĩ marĩa mothe mũrerirĩria Ngai nĩahingũrĩre thenge icio Ngai arohingũrĩra. Gũtirĩ kĩndũ kwa Ngai gũtarĩ. Jakubu ũyũ-rĩ atũirio nĩ kuona tanengera Steve microphone ikairio hau thĩ ũmũhe maiki ĩmwe kindly. Yes. Asante kijana, ni vizuri kukimbia. Asante. Kaide mwire. Pumzika tu Steve, nitakwambia. Tadhikiria haho na damwira. Muthurio ehererio thenge itigaciarithie tũũri tũrĩa arenda. Nake Ngai ahingũrĩra ciake. Mũndũ angĩgakubuta wĩra na matharau ukamwĩra no thenge weheria no Ngai no arĩ thenge ciake. Mwaka ũyũ nĩ mũgũthomithia ciana ona economy njũru tondũ Ngai wa matu-inĩ no ahingũrĩre thenge cia economy na muone kĩrĩa mwendaga. Ngai arohingũrĩra ciana cianyu gĩthomo ona constitution ndĩrareka thenge cia matu-inĩ cirokũhe rũciaro tondũ mũgũnda ũyũ Ibrahimu aheirwo erirwo nĩ wake na rũciaro rwake. Nĩngũhe atumia arĩa mehametĩkĩtie Ngai no akũrathimĩre rũciaro na akũrathimĩre Ibrahimu nyita nda yaku igĩrĩra guoko nda yaku ndahoya Ngai witũ kĩrĩa gĩothe kĩanauma nda ici Ngai witũ kĩhingũrĩre manyaga na iria injũgũ nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani. Ndĩrenda arũme na inyuĩ tondũ mũciaraga nyitai mĩthirimo yanyu mwena atumia marathimagwo ndarume marathimagĩrwo mĩthirimo nyita mĩthirimo ĩyo ndahoya Ngai witũ mĩthimo yanyu kĩrĩa kiumĩte kuo I say whatever is a product of your loins or loins may God bless them, may God increase them in the name of Jesus. Amen. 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 Amen.
Thenge no iriuka. Amen. Thenge no iriuka. Ona wina murimu utahonagwo, we thenge ihonagia na cikũrĩa igũrũ. Tũrarĩ na mũrimũ wa COVID, mũrimũ ũrĩa mũru mũno, ona ukimwi ndwekire ũguo, ona cancer ndĩrĩyeka ũguo, mũrimũ ũrĩa watũma kanitha ihingwo, mũrimũ ũrĩa warũgamia mathiko, mũrimũ warũgamia mohiki, mũrimũ wa hinga mĩkawa, mũrimũ wa hinga bara, twaigwo ta mboga nĩ mũrimũ, ona mũtobete kũmena President Uhuru, twacirige tarĩ na thĩna naguo, o nginya rĩrĩa mweteyo na ire mũrimũ ũcio, inyuĩ nĩ mũĩ biũ mũrimũ ũcio ũrĩa wekire, mũmenye ũũ, mũrimũ ũcio woraganaga o mũthenya, ndawa yaguo Ngai nĩ amĩhingũrĩire, na ndawa ĩyo gĩkĩgĩtũhonia, na nĩkĩo twĩ kanitha ũmũthĩ. Mũthenya wa mĩthenya, ndonire Minister wa Health arogamete house presidential house hauja o muthenya arogamaga koga fellow Kenyans. If you treat this disease normally, it will treat you abnormally. Etio yale saying yake, fellow Kenyans, if you treat this disease, it will treat you abnormally. Modo ocio thenge cia iguru mo sainare metwo ne ithui mo America karemo ne ithui the karemo ne yo enyene America karemo Europe ando magakua moya goja atumia koromorogota goja ando makewa kumarogota go bara India mathaya gona matauro magitorogo berera-ini ta imagine otukora omwe ndo wa maithori makoro kinya kanitha ehinge o hando hothe hakenagiro ya hinge magogona me mahinge. Can you imagine Ngai akehutia kou o muthuri no ugaga fellow Kenyans o we no warugamirio ringi o hau akiuga fellow Kenyans, you can now remove your face mask. Riu no mweherie material kanua, no mweherie maundu mau na no mucoke wira-ini wanyu. Ndirenda kuga rucini ruu ri tukenje kwira na tucoke ikanitha, tukenje kwira na tuthie maundu, tukenje kuingira ngari tumagare. Ndenda gukwariria we uhingire irio handu ne kirumi kana thina ne menyamaro ne wagi na kumenwo kuthio na kunyarirwo. Muthenya uyu ri Ngai ni ararugama mbere yanyu akwire atiriri, fellow Kenyan, fellow Israelite, fellow Benjamins, abari ya Jakubu na Benjamin yothe riu ruta mask no korwo rekirito mask ya thoni, mask ya kunyororio. Now remove it, just remove it. Yes. And say I am walking again. Amen. Stronger than before. Yes. In Jesus' name. Amen. Jacob atano na thenge igika uguo ni amenyerete kuona tondu muthenya ura umire kwao atengeretio ni muru wa nyina Esau hari athire muno gubiu agikoma akiigirwo ihiga akiigira ihiga remutire mutwe. Mundu igireire ihiga ni muthini muno, mundu komeire ihiga ne jone turathi uriri ugakomera stress, ugakomera pressure, ugakomera guoya, ugakomera fithi ne kuoneka na ndikuoneka. Resort cia thibitari ni gacokanio Ngai gikuo ki muromo-ini. Haha niho mundu akoragwo riria akomete wodi, ukomeire ihiga riu ri Jakubu no hwari maitho mathini makihinguka akiona iguru. Ngai no amurie Jakubu niki Ũroona na akiugire atia ni kuona ndirona murango iguru hingukite na waraika magaikuruka magicokaga iguru. Riu ni nyonete Ngai akiheta Betheli kuga ucio ni murango wa iguru. Haha ndirariria umuthi ndirenda Ngai akuonie ni kuwendaga guthii niki kiwendaga gutuika. No nyende ukiri ogwo tu aria maiguaga mahingite maitho ni wega, aria maiguaga makirite kana marorete. I want you to get where adora mathakaga ta ikundu makinyaga kirathi kiu gya gukira magatuka black belt ni makinya kirathi gitagwo ka imagination. Na nikio wonaga andu angi, if I teach you, he mundu mwe wendire kuhura mundu ahurite kana kao na aketona muta ikundu wa kirathi ki iguru agifanga uria kumuhura ahinga maitho akeimagine imagination ira ikagwo ni andu acio rira mahingicaniti maguru guta hindi rira rikana style wa etagwo atia maharukanagia maguru iyo itagwo imagination. Akiro ogwo agakurora uria agakuguthukira, uria agakumunya gutu, uria agakura igego, uria agakuringanda, uria akauna mbaru
uria ogakua uria akanyitwo uria akohwo agatigana na bara yo na yarikira mutwe na akoka mundu ucio ndamurikirio uguo ne ngoda mwanjia kurikia bara tandu ataikuundu ajia kuyona no wagura ngari na no warumia na no wainuka geti ni yahingurwo no wabaki theinie no wauma ngari waingira nyumba no na korwo ndu icio itire haha ri ugata mundu ataikuundu mundu ucio ndamurikiria uhingite maitho ona we maundu anjirire kurikiria riu ajia kumarikiria ona ukiuma gwaku ukiingira ndege ugicuka Europe ona ukiuma gwaku ugithie thibitari ukauma we muhonu no gacoka ona ukiuma gwaku ugatwara application ukoria wira ukahituka ajia kutara maundu mau. Start to sing yourself. Waga kwiyona nduri kindu guku thi akodure ona wi kundu are mahikaga maitho no wega are mahota gwiciria mahingurite just pause the way you do it. Just imagine create the wall ukohorana na poverty atia ukohorana na rejection atia. Tell God no, I cannot be jilted. I cannot be jilted. I'm a winner. Dada kuona gari icio cimbitwe. Dada kuona magari ikiwa kichwa. Dada kuona ciana ciaku we graduation ya ciana ciaku graduate. Are you not seeing them? Ka utare ona we. Ndoje kuharia maitho makuhe maundu moru ma we onete. Ugikweta tata wanyu. Ugikirwara ta mama wanyu. Tuka desperate. Tado na wana me desperate. Urenda gutuika uguo niki? Ndutige kumona. Mutumia warikare kwa kwire. Kia kwiciria uguo. Muthuri warikare kumuohe. Wamenirwo ne ciano rumago ne ihe ciake. Ndutige kuona uguo. Ndutige kuona mutumia akwe moru. Ndutige kuona oru ucio. Can you start seeing good things? Nigetha Ngai akorie niki urona. Ingiorio niki urona we. Ni urona success. Ni urona utigite kunyamario. Ni urona kweli. Can you see owinite? Can you see the day of celebration? Can you see the day that is strong? Can you see a day that is shining? Can you see a day that will never go? A day that will come with a miracle that will be remarkable. Every minute you think, every minute you walk, every minute you speak, you will speak of these remarkable moments, a remarkable moment. You have to see those are remarkable moments because the beautiful and the beautiful things of God are coming in your dreams, are running your ears, are running your minds. The beauty of remarkable things. Something that you live to remember. Gayorogo ikira udu. Ino ni osade ya musha January. Ke Ũroona. Ke neje go kigirira hariwe. Kira ge ciara na gakeje go ciara. Kira kira imeto dume ne adu. Gaya hikorera dume cia iguru. Cike hebego. Wa hero cio obagi ukora. Mundu othe wabitie wira mweru. Gaya ro hebego. Aro hikorera bego cia iguru. Iria ciuraga kinya mbura ya mahiga. May God open. Garo hikora. Muferethi urio ciaraga. Na urio ciarithagia bego. Gairo hikorera dume. Icio cia matuini. Icio cia matuini. Icio cia matuini. Gairo hikora. Waje guciona. You can say amen. Amen. Have you seen anything? Have you? Have you seen what will be? I told you. When I was a small boy, a very small boy, I told you. I have told you again and again. Gimabukuru. Gegira hado hade fellowship. And the more to hosho maigio na ginya jorwe yakodi. And I found people mari fellowship yage shagi. Na mari atuka no kuri no nado. Na muthuri mware me akama keria almost 8 there. Na ikairethe. Rera ando mainaga na gukihoyo. Aroga makwari kigo kia Ngai no ni arorire. Directly. Na kidora muno. And he started crying. Na kirira muno. Na ni aririre muthuri ucio o adorete. Gimaka muno dio Bible muno. Andi amenya tekeraga tumire muthamaki umwe nande mwiri hande muhunjiria mweni adirikania. Ora warerire ona mundu. Munafi warerire ona muthamaki. Amurira rene nike kimura darire ne kuona we ni ugatuka muthamaki. No ni ukoraga atumia ara magakorwo nada. Na ni ugatarora gaciana cia ona kahiu. Nikio kiamuriragia. Na kemuthuri adorete. I was getting worried. Niki araririo nikio. Adora akejita ritwa no mamitu wajitaka karitwa kau. Kautu no mamitu wajitaka karitwa kau. Na dikikaga wata haha to diketa kuhudhura against me. Ajitaka karitwa kau niga kwaguka na kou na Gitahi kire kuria keumite. Muthuri ucio ajitire karitwa kau. That's only my mother knew. Gemaka. And then I looked darioka hiuguo. Then I looked at him. Akirira kejira tiriri. Ndirakuona
wina mburi nyingi muno wina mukwanju ugicirithia na ciarahite ona utangicimenya maritwa macio na hau ri niho ndirakuona. I was a boy. Somebody saw it for me. Somebody saw you. Tondu ni nyue onagio ni nyue mwarahite ngirithia he mundu wa muonire. Somebody saw you. I am telling you, somebody saw you. Ona thaisi kiria mutarona kianyu ni ndiramuonera ndi munabii wanyu haha. I can see you. I can see your children. I can see your daughters and sons becoming great in the spirit of prophecy. I can see you. I can see you. I can see great things. Ndona tukirathima manyumba manyu. Ndona tukirathima ciana cianyu. Ndona mohiki manyu. Graduation cia ciana cianyu. Ndona ohonio wanyu. Ndona mwino tuko muingi matuko maigi mao kuthi matuko maigi mena thayo. And the man of God came back to me, looking to me again. I also started crying like he was doing. Na muthuri mukuru, so he had no big voice. He was a little bit slow, and the tongue was heavy because of the age. And he took some time, and he told me, "Neteraona haurogi haturikite githima na wewe ho na wigithima ine kiuri ndirona rori ile ikuaga mai ciari taraini romanereire na we mwene githimari wahingura rori icio cienjia gutahirirwo na mai macio niwe uma namo na maturikire haria uma akenjira ni ndirona githima kiu." He started crying again. I started worrying. Ni ndonete kwa mai ankotu maari na irima rina mai na ria gucoga na mutungi kitokira kihiuragia uguo ni monete uguo kitokira hiurio. So ni ndariga kugithima kingi ni kiriku ngicina rori iciri ngacihuria mai na ki. And I looked at him again. Akenjira, and that will come to pass. God has made me be. Boriria derago. I have preached from here to America. I have preached from the end to the other end. I have gone around about 56 countries and many states. I have preached in Belgium, where the first miracle happened. Gorete aire tu mau magithomo giakwa Belgium na hende no marauma gari yao yarega maguta. Ogioria mundu tago Liz wa Germany kana minister wito wa Germany tago Jamie James no akwira what happened. Let gari na tole nao yarogamaga to ndago thire from Belgium to Germany. Let me tell you, giuma gera ire tu acio Yei gari eno mogekire maguta makejira bishop negekora haha no twathira mundu gemera get in your car, drive to the filling center. The car was driven. Let me tell you, the car was driven. Negedie modo mana tukite de no ri ne hada tutana koro life to life full time. We have seen God doing things na madhirogo matari maguta far away. Muthenya mugithi kwa my brother tuko tuna pastor ito Gitahi tugituka na gari tugikwama ara mokire toine moka gututeithia ri ni mutumia na mwari na kana karwaru fio na ne thatha inya cio tuko magitwira gari eno ri ni tora ithibitari tukimerona ne gwa mweno enyititwo maguru mothe igaikara na nda no he njirwo na andu moka ingi ndegiuma gira mutumia ucio Gitahia kinjira tiriri kota ngigata ngomeri ngiguthuka kana ini karia ndigathiriria toro na thayo na kuhona gatia thira thibitari na mekwo oketa mathibitari. They slept thainya tondu kwa my brother ntwathinjaga ondo turehariria ngoima ngiona mutumia ona kana karia ngiuria ngai kagwa ikara atia ne kwara ndehera otungatiri mwana wakwa rahonire urio. God have done something. God is doing something. Amen. Yet another is to take honia. Ne aria maramuhunjiria matagireka muhone ne maria murero online. We can do those things. You have done it again and again. Again and again. Again and again. Tondu ngai ucio waretina mundu uria kiwonete no kinya giuke araikayo nja kufuanete toro mekure iguru no kinya mangeitorokire ngai ndangiamuonirie kindu atekurehe akohindo wahinga maitho hari undu wona. Believe that thing is gonna happen. Hagia mundu kiuga amen. Amen. Maundu mangi ni personal. Personal. Gitanyara KICC nie negetha nganyite mutungatiri ayo Olisanjavo. I was alone. I didn't need a team. I didn't need workmates, friends, prayer partners. I just went to touch the cloth. Tiga gwetara maundu mathe. Waigwa we hau ni renda kuroga magukihunjia, waigwa nenda kuga mbu, waigwa ni ukwigaragaria kenera ngai ucio. That's personal.
was showing my daughter. Drama na yadora mana inukia thafu mushie. Na namwe kaile tukaranyendete muno tha ici Kenya. Karanyendete muno na magasha no kinyendari horo ko. Nimukoi. Yata gwatia. Keep your gun. Keep your gun. The one thing I love about her. Nende muturetie kinya haria aumite. No ria sheria kemahana. Na goye kiraga keja gutengere kaile tukasadify. Then I wanted to know because of what. Ogeoria Monique nikikira tumaga Bishop akinyire kaile tukauginya kwao. Ndenda akomenya ni undu umwe. Kare kia ihenyari. Gatengerete gakinya haria hararekerio ri. Kare kia gukinya kakomaga gakarora. Hari iguru handikagwo no namba emwe na second cigana. Kona niko kembere kabega kuga. Ego kauga gafuruta. Gagokira. Kathire gekarora. Screen ya rauga kahituka na cigana. Kona ninge kuga. Gagathika kanyita partners. Ndenda akomenya kairi tukakayaga niki. Gaga kwa mathi gaga kwa manada. Gakagaruka gakiriraga. So I came to find arakaya ni haria Ngai amuiga na kuria murutite. Hai okira arora kiwanja thousands and thousands kiwanja kinando 360 kendo niwe marorete the ngima no kuga ndenda kuona omothe na rucio noke andu aria Ngai arutite gikoine na thina-ini mariugereria kanitha makiuga gatapikie gone na kiando mone okeihoria ukiuga gataumete thina-ini nderetwo na thabai nderetwo na managu no Ngai wa iguru ni anyoneire na niwe unyoneire moto ne uga moto ne uga moto ne uga wa I'm not a loser Guy niyo edomo washo akipie gone I find myself saying, when I see my car being driven by somebody else, then I go to Ghana security. Hey. That's what to Ghana can do berry. To Cuman in the fracture, then I could go to Krogua. The guy is shared a coach for the Kyogo Caberamaro, Amelia Galicia, Bakira George. So let the morning, I get a goku. The station in that one. For even sure the Kero Garmana house, yes. They told me, we want your prayers in the station. Can you imagine? Gerorane for the Kerano Kefuri Karike how? OCS, the Garishake, my nama, Gofia Shimedaine, Marada Kugwa Gaiwakwa, Mada Kugwa Gaiwakwa. On Anino Juga, no Juga Takiagon, no Juga Takiagon, Juga, Pono na mamito tamanyira ria gwathire gakinya hari ande ona kiaito matio ene kigithiaga na mbere. Imagine ginyara to ciara neiro matio ene kigithia na mbere to makwe gwako to thuno ko muci twa nyeki ngagikura ku ngejaga marima na gucokera ngatho cia muico tondu ara mari njire irima maheo ngatho cia muico mathiko-ini ngatho cia muico ciaria mari njire muci wa mutigaire icio ngatho nicio cia mukagirwo na ku Ngai aroruta na keitu na kou maumire fara maumire megethe wega Ngai aroni ana kare megicagi kumehereria njohi na bangi cia tuhu makauga ona ombu hindi imwe ni ora Ngai ekite ona itore tuciaranirwo. Sometimes some say ona mone mauga ndimo hoi ngoma because they wonder what kind of a car I'm driving, and they wonder what kind of a life I'm living. They see me with the presidency. You see, modo anyu kemuona mena presidency. When I say presidency ni kuga ni one no other president. See him, the president, yeah? No makarigo akinyiri ati hau. Gatahi na neko hamostika nini? Niki agaragia kuga. Maruta neta na Ruto ko, arutete Gathagu ako, arutete Uhuru ko. Maundu mau mothe na matomaga juga. Kona ndo magakua matageithĩtie andũ acio. No inyuĩ nĩ mũĩ gĩtĩ gĩakwa gĩkoragwo haha kĩa raia, kĩa mũshirika wa kawaida. Mina kuanga pati nikiwa member. Harĩa nĩ ũnene wa Bishop. Ndikire na igongona rĩaho. No nĩ gũgũkinya hĩndĩ niĩ ngagererio haha nyumagaritie munene kibao hake ndikitwo tunafurahia ujio wako tuna president nyomwe gũkũ ngĩũka nigetha tuthio ngona hau nĩ hahinge tukaingĩrĩrio harĩa twakongondera tutiganire haha na senete haha tutiganire haha na nyambate hakwa muthigaria kanjira tusonge pande ile ajira
Bishop, twende pande hii. Joya nikuhura kona kidogo, hapana, nyorosha hapa kana friend yako kuja. Kaja hivi Bishop. Gikinya ngakora gitini kiandikite nginya Bishop kina ritwa riakwa. President, haha ni riakwa na kametho gaka. Ngona ni twarigania. Ngarora senator ni areho haha. Twarigania ite. Ngora acia ngiore marumanirire ngona. President haha, ndi haha na dinare kothi hakwa. Ngarora no turigainie na ndaruto unene-ini uria ni undu wa unene wa bururi wi haha. Na ndihindo ndamurora ngimuona ngiona ino ni Kenya yothe na Kenya yothe ni uwi umuthi president wao moko-ini makwa na the yothe ni irona ati president wao moko-ini makwa ona ni ngarora ngona president witu moko-ini makwa tunafanya kama Kipyegon kashoka inyo na mojowe na tidini yo inyo ni mojo we ni ndiri athuri ana maikaraga na atumia every time ite-ini na ndire thena na oguo it's good ala mahotaga no ni tondu ndakorire hindi ya Moi tutiikarite muno cruise na first lady wa Kenya hindi yo tutierutire riu guikara na Moi ni atigire undu munene tondu na munene yo kaura acokire guka Kibaki matiikarire twarekia hau Uhuru ageuka mona kire hamwe hindi ya gutengera marathoni matengera huko mass build zero ona atutie monirio ne hanini muno no mathiko-ini hi ma mundu uri oke urokire nake no hanini hindi ya mahoya makianjia ona thaisi no gatora mona oguo riu ni njikaraga ta mutathuri acio mimi ni mzae riu na kimanda mwakoragwo sawa ikaire haha na kioyo ikaragwo tatumia acio hata ona kenda nene na oguo ako kama first lady tu ako kwa hali yake akona kazi yake anakaa vizuri na wamama na ni wega ara mahotaga no ri muthenya ucio wari wa mbere wa makirie muno gukora twi kanitha nie na senator twi giti-ini kimwe kiuria Ngai kai guthiaga atia ndamuria maundu maria ngitwa munduge Dedo imagine president wa Kenya arugamite haha akani address we mnie personally ate my lord bishop. Can you imagine? Onotaki kuga yes. No ugira no agire ko kanio ne maodo Pastor Mufea. No kinya na nini jugitele kinareke Pastor Mufea ndwari ku muthenya ucio ndaugire ate guku gutire thikagwa andu aria makua nginya maria akuo ni arakaru. Even when you are coughing, kaurathiko kufunya unakasirika ukienda biguni unaenda kufanya nini? You must smile even when you are dying. Give a smile. Aru wadoke mo wakua wena makoma ma oiru na ruthuro mundu akua nginya ikairu ku to hihinyetwo ni ngoma kai ko urathi kai kwina koji ya murango agire ko hingoka ko hihinyo ni randa ukuitie au ado maroka kuona muruka goma gwa magatiwe magai matiwe ado the kai mane dam kai kinya kwa kai masatiwe kai sha ushoni si already usini mweni asatiwe usini lisadi kai taraketu sokeliki makarora uri ora hana mukona ikite ginyo ekinya madoki mewa na fio urakuwa guoneke come on gakinya dokana kuogwa we mutumia muthaka muno na smile na kagabu kanini ucoke okwati we will die peacefully because you are going home negwa wabo negwa Naomi nego kuo ekinya ndore me oru na mundu kinya wonaga mundu rathi kumuona na ni mukuo uthi kuona mwiri agagwika tondo akunya ile viete kinya muda ureka na we mukuo atuma muda to mutira iguanaga ukona gwika rimwe ukaje kuga huyo amekufa akahinga maitho ugiuka itho tira gukuo guo naguo totira gukuo guo Ngai moyoneri onere Ibrahimu ndeke mwere horo wa Ibrahimu mumake ate ona ile Ibrahimu dorome ta imagine abata na mwana akinya Ngai amwora amwani adorome era Ibrahimu eo dorome ta imagine akihugura akiona eno ndahoya Ngai muoni amuhe woni
Kiama gĩa kuona kĩroka harĩ inyuĩ. Miracle ya kuona ĩroka harĩ inyuĩ. May you be the seers. May you be seers of your own lives. Tuĩka mũnabii waku, tuĩka mũroti waku, mwĩoneri cioneki. Ĩno ndũrũme. No mbere ndekũmĩonaga. Nginyĩrĩra ahotithio. Ĩno. Ta imagine kuona nĩ gũtoragia. Ta rorai haha. Daudi rĩrĩa atonganire na kĩmũndũ. Otũgwo Ibrahimu. Ciro, Ibrahimu arekirie mũriũ agĩtigwo na ndũrũme. Ona inyuĩ haha mũraigua ta mũkũgũrũka. Ngai aromũnengera ndũrũme iria cige thaka-inĩ, iria wanahĩtũka na ndũcione. Ngai arokuonia rĩu tondũ Ibrahimu akuĩte mwana tondũ ndonete ndũrũme ĩyo. Kuma ũmũthĩ rĩ, mũnyaka ũrĩa wanahĩtũka Ngai aroũcokia. Kĩrathimo kĩna kũhĩtũka Ngai arogĩcokia. Ngai mwĩoneri aromuonera. Tukĩambĩrĩria mweri mwerũ, tukĩambĩrĩria mweri wa February, nĩndenda kũigua maũira ma andũ monete ndũrũme, andũ monete njũĩ, andũ monete ithima, andũ monyete ndũru. Ngai aromuonia ndũrũme kĩhinga-inĩ, wĩ Ngai mwĩoneri, wĩ Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu, ndũrũme kĩhinga-inĩ, wĩ Ngai mwĩoneri, wĩ Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu, ndũrũme kĩhinga-inĩ. Ngai aromuonera na mũtue oni. Amen. Listen, ndũkanahĩtũkwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩa kũhikie, na ndakahĩtũke mũndũ ũrĩa wagire kũhikia. You might meet the wrong person. Ĩra Ngai atĩrĩrĩ, nyonera ndeithia kuona. Na ndũrũme ĩno rĩ, rũtiarĩ rũru, nĩ thure nĩ Ngai. Nĩ thure, citiarĩ inya thure, ti komia thure, nĩ ĩmwe na ĩho. Na ndarora thura ndũrũme ici nĩ ĩno, na we ndakwĩra nĩ ĩno. Arĩa marenda mbeca nĩ icio, arĩa mũrona ngari nĩ ĩyo, arĩa mũrenda kũhonio nĩ kũu, arĩa mũrenda thayũ nĩ ũcio, arĩa mũrenda ũtongoria nĩ ũcio, arĩa mwĩregereire muoyo nĩ icio. Ngai mwĩoneri rĩ arokuonia ndũrũme ĩyo. Ĩnjũke no itũrathe, ĩcoke itũheũke, magerio marĩ ruo, hĩndĩ ĩrĩa tũragerio, twagerio twahotana, tũiguaga gĩkeno tũhenagia meneme, neo tarĩ thabu. Wĩ Ngai mwĩoneri, Wĩ Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu, ndũrũme kĩhinga-inĩ. wĩ Ngai mwĩoneri, Wĩ Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu, ndũrũme kĩhinga-inĩ. Ngai ũcio rĩ nĩ amuonie. Point yakwa ya mũico, Ngai ũyũ wonia Ibrahimu mũgũnda. Thiai muone ona mauma haha. Jakubu ũyũ ũratũmĩrwo thenge acigeire kamũtĩ, nĩndĩramwĩrire kamũtĩ harĩa kamahũa, mbũri yarora ĩgaciara. Andũ arĩa mendete matatũ haha iria mũkuona bara mũranjia gũcipossess, wanjie kuona marangi, even the colors that you want. Ndũgacokagie ciũria ta mũndũ mũkĩgu. He mũndũ akorirwo toro akĩũria nĩ Ngai ũkwenda kĩ hau ngĩenda kũheo ũũgĩ wa tondũ ũũgĩ wothe nĩ ũgetha mbia cio security yo arĩa Ngai wogĩ rĩu erĩ ũngĩkorwo nĩ Ngai thaa ici akũria ũkwenda kĩ Wangarĩ kweri no njĩkwĩra Ngai etirenda wigi ũcio nĩ ũrimũ atĩ Ngai njĩkĩrithia wivu nĩkĩ kĩurĩra Ngai wivu. Ni imagine natumia gani kama madharau ati no uhere no Ngai no kulira ndake ugate toy ya mwana toy mwikageta na toy ni akeo tukorie ciuria ciorimu tondu Ngai ohe icembe ria wira uriku riri mage kundu tie mugunda niguo gatuma kuge macembe etiguo mami witu ciana-inĩ ciaku wendaga kĩ tuhane cũwe. Come on, tiga kũria maũndũ methi etha maũndũ me igũrũ. Ngai nĩkĩ atũhete ũhoti wa kũmũbundithia. I have seen God doing things na inyuĩ muonei na kanitha hingo ciothe mũgĩũka inukagai mũĩ I'm going there to receive my prophetic message. Ndathi kũigua mũnabii ũrĩa kũnjĩra Ngai arenda nani. Thiĩ mwĩgwatĩre nekĩo itakwenda mũtĩrage kanitha. Thiĩ mwĩgwatĩre. Amen. Thiĩ muonerwo. Amen. Ndũrũme mũranda rĩ ĩkĩhinga-inĩ Ngai akũhingũre maitho we mwene wĩonere. Kũhonio gwaku rĩ uga nĩ ũrenda kũhonio. Jesu akĩrĩ walk and be healed.
Let me tell you something else. Daudi akinya kuona Goliath alianyina na jeshi yothe monete andu moraganaga na andu mena hinya muingi muno na weapons nyingi nake Daudi atumwo ni Ngai na njira ya roho mutheru agithi kuruta wira uria atumitwo ni ithe rironire Goliath arorire akirigwo ni kiuyu arori andu arumaga thigari ciothe ikora na kwanirira na guskea no Daudi ri arora Goliath uguo ri onire kihi kinene gikuru gikegu todo Israeli nimetikitia na kurua thiko ya kanana no ni kihi kwa matiaruaga we ndarona mumurui ndarona icoka onire kihi na andu aru nimetigirite ni ihe muno tona gwitu ithu ntahuragwo ni anake tugiathakire mathaka moru nwa na kera marua wahuragwo ta mwana na mwanyu ndangiuria korwo hurwo ni anake no getire mwana kamuru kihi ona oingire kinya kwa nyumba ari othutha no ari gukonyora ta imagine Daudi arorire kihi kiu kirumete andu aru a Israeli na ikaruma Ngai wao akiyota onire kihi na gitira fatara maundu maingi no weapon ti bomb ti grenade here ona gikine ni ogu na ringi na kuna nda kurio ni angiatiriri hihi ni uramenya uria aigana akauga no no cio munene ogui uria ndiramuona ni ndirona uria anginjuraga to ni munene ndirona uria ihiga ria kori tange mumis to ndiguthima muno to area ni nene no mai maya ingigiro girathi haria Pastor Charles yari George choka yokana hau ogu ndukaguthu no hau Pastor Charles yari komogotha ni hinya muno to ni kuimu ni uyo no misi mwena uyo kana uyo no Goliath aumite murango-ini nginya hare hebendera ona hingite maitho ndingimo miss ona hingite maitho ndingimisi Goliath ndera ukora kindu kigo gutindikite gya gutahwo guthinwo ri nike Goliath ungirunda kiu no kigwe kiu gya muthirikio na kunyororio ri ndirauga no kigwe ona nduguthinika kugutha o au kiriri ikia mogwe waku. What do you see? Nike Ũroona mugundo ucio wothe Ũroona ni waku mureithi ni onirio Dio akiumorania woka enyia ciarwaringe nyamo ya thĩ mutwamende arĩ Iburahĩmu erirwo akarute Isaka kĩgongona erirwo nĩ Ngai nĩakaheo ũrĩithio rũrũme mũrũ wa Isaka wetagwo Jakubu arathimwo nĩ mire mũciarĩrie rũgendo rũhĩtuka akĩrara njĩra-inĩ akoma nĩonirio ngathe nĩ Jehova ĩturumithĩtio thĩ rĩgatheca matu-inĩ rũgamĩte Ngai amĩnyitĩte Jesũ nĩwe ngathĩ ya kwambata igũrũ ya ndũrĩrĩ-inĩ thĩ ningĩ nĩwe Mwathani araika agĩikũrũka thĩ Musa nĩmbũrire andũ Isiraeli mũthamaki ũgaciarwo na arĩa matatũ amamũranio na muoyo wothe ũcio nĩwe ihiga inene rĩa koine ĩrĩa gwaka nyũmba yothe nao arĩa rĩkagwĩrĩra magathĩo arũkũngũra thĩ. kuja mami kuja Madam Mwangi. Appreciate her, people of God, as she coming. Adwaya, as Stephen of the team, we are moving and Adwas Yogiothe. These people, maybe Kuja too. This lady, God has blessed her. Amekuja kwa TV yetu. Abona ukuji sasa. Ama utakuja tu. Yeah. When you see this kind of people, ogioria mundu toyo,
akinyire koina tuke muini munene atia. We saw, she saw something. In my mission today, my mission to you is I have activated you to a mode of seeing. Seeing. Wabereria kwa? Na ndiramuhitha Ngai uri okenagia mundu akarira mitheko. Kwa ndondo arauga niki keno araremwo. Maithori maumage kwa ndamuhera moino kanyu murore kipie gon. Nigetha Sunday nyuothe especially days mugakani mukuka na mutikaugira jano mundu tari maundu moru murari horo amo. Mugere thiini. Hado iguru. Muge ate Ngai haha nginyitie. Ta imagine mundu akuritie niki uhakaga uthio. Ukamura Ngai kuhotithia kuhaka keu rika riakwa ringi. Ukorio njuire na morutaga ko. Ugakaya. Hai mundu turathimeire matakaya Sunday, a young lady. Agoko. The one who blessed her car here. Where is she? Oh, thank you. Akopale. God bless you so much. Manda mutore getorija matakaya Volvo. Ha no ugire. God bless you, mommy. You may be seated. Believe me, my ministry. And when, by the way, I'm going to give this year, kuma kwa Bishop Mwangu Ajiro. I'm going to itu. Aliniongelesha leo usiku na akamwambia nilete salamu. Hayuko Kenya. Aliondoka Wednesday, he be coming back Kenya Tuesday. Kumara atare Bishop the Farisio gutieri. Rona ndari athie handu. Leo ni mundu urakira Maria maito as a bishop of priesthood churches. Kwa bishop wetu sote sema inyo murakenera ni Ngai tiga yake elibo uri mutamerekano wake tinoma noma sisi tuko kwa hiyo ujinga ido tiria nako hiyo to ikora to korago na pana muzeme ujinga huo. Bishop Mwangi ni fire si fire. Ni moto si moto. Something when you receive what you never expected to have, you have to scream. You see some people you bless, they are crying. You wonder why is this person crying? Ni hari akinyo no akaire turudu giuga no akaire. Wakati Bishop Mwangi alisema mimi na chama yenyu ile kubwa hapa ya wakuhani magietikira guthuga ta Archbishop maundu mothe ni macenjirie tondu mawira ma Archbishop ni mahuthu ndimenyaga biru ndimenyaga thire. Archbishop does not go that line. Asha sisi kazi kubariki na kuhubiri mau mage athuri ya kanitha na mabishop mau mage muangalie maneno. Kwangu mimi nilipumzika. Ndinyitithanagia mohiki ndithikanaga ucio wera wothe no andu angi no mundu mwetu ndirona ndiko ndathime uhiki wake guku he mundu arindika muno ona itakinyite refu yao biu no arenda kurathimirwo hiki. Hebu simameni nyinyi wawili mnataka hiyo baraka ya harusi yenu. Stand on your feet, let people see. Na ukiona wanakaribiana hivyo ujue si ati ni mchezo. Asa wanabarikiwa. Ndamurire guko andothe mahikanetie guteketwo hiki mohiki mwe mothe ntukoma officiate. Na nditwamenyire dini nicio cugaga hiki mukuru ndugekwa ati aca ako no kwenda hiki wa kurathimo na njirite admin uguo na athuri aya ako ino hiki utekiro kai haha turathime ndagika 3 inya Sunday gaya ona wera hikio. God bless you. Heka ile tukwa hiki thaniria haha kamuthuri rothomaga Bible mutumia yake mohiki marenda no hithania when the time I was bishop, my last wedding in my time of bishop, tokera gekire bete yeka gaginya koja mundu mukenu
Nĩtwe ngoro-inĩ akaga nĩ wagĩrĩire gũtwarithagia ngari yaku ũkĩgambaga we ngari no kogora mwe ndaumira Mombatha na ngari njerũ na titene na ndiathire na ndereba ndathire ndĩ wiki na ndege gũcoka ngĩambata na ngari njerũ cua Mercedes L400 GL400 can you imagine kwambata ũguo bara ya kũhĩtũka na gũkũ mũtitũ wa Ndei nĩ thaa 4 cia ũtukũ ũguo na bara nĩ theru ngĩona ngari speed ĩrathoma 150 180 merĩ ngĩanjĩrĩria kũigua ngoega ngira Ngai ũguo nĩ ma yani nĩ ma nĩ gwakinyire ũguo Ngai feel Ngai feel nĩ gwakinyire ũguo kone ndonete kipie gone ingĩokire ngiugaga kone ndafatiki ngari makagwa nĩ wagĩrĩirwo nginya ũkĩruga kĩndũ ũtarĩte wĩ mũnini ciana ciaku ikaiguaga mbore mo ũkĩruga te nĩ ndengũ wagamba ndengũ tondũ ndwarĩte wĩ mũnini ũgekanda ngokanda ako mũtira cabaci ũgekanda mũtu ũguo rĩrĩa ũratindĩka makamagwa na nĩ cabaci if you find so you are so much happy na nguo iria wĩkĩrĩte tiga gũikarĩra nguo ĩyo hau wĩtinde nayo ĩgũhĩtũkĩra haha ũkoya maguta ndũkĩra Monica ndũke no Monica smart ano wega nĩ kwenda kanitha thengiũ mũno mami witũ tarora ene ndũhĩtũke ũguo nginya woe maguta ũcoke yes yeah mwani kwa nini unaangalia kwa tabasamu pitia hapa uchukue mafuta usiwe na tabasamu enda pale tu rekaga andũ makona ũrĩa ũhana reke andũ makonaga ũrĩa ũhana yes taru na andũ aingĩ gwitũ na gũkũ nja mecirigĩte kanitha witũ to tũrĩa kĩroho tũrĩa andũ matonaga Ngai tarugama pastor Mũbĩa tarugama tu kamera ndĩmarorereria one the men we have in church ona yes na huyo ni pastor ni mchungaji leo ule wewe rogama ani rogama Grace rogama aduna mogai ona mama ati andũ acio othe rogamirie ni atumia aria ero kanitha ũcio no andũ ero othe rogama ndabasi tu ni andũ aria tohana rogama simama uonyeshe inuka hata weusi tuko na hata na weusi Mwafrika halisi si uko sawa how do I get a kuja koroe Mwafrika African belong to the black people, and so I'm proud to be an African. So anything for you to be known that you're an African, this is the color that identifies someone that you're an African person. I'm an African. Thank you very much. No, I'm an African. This is the color. This is the color. Don't watch it all away. You know, are you happy today? Are you seeing what you have never seen? Madam, let her wimbo yako. Miss Madam Monkey.
Hallelujah. Thank you. And then you know what you get. Hallelujah. Ukinya haha ni guoko kwa Ngai. Mwathani arogocu. Ukinya haha ni guoko kwa Ngai. Naitwa Lucy Mwangi pale YouTube. Na ninafurahia Bwana na ninyendete Ngai ni kuhonokia. Bishop ni thikagĩrĩria ihunjio ciaku mũno. Rĩrĩa ndakuona ninyonaga ona ni no thiete ndaigua ta ngũhoteka. Ndagũthikĩrĩria ngathi na mbere. Mũno ndamenya atĩ gwitũ nĩ hakuhĩ na kwanyu. Ngona na niĩ ndigathira itakinyĩte na hau ũguo mbere. Mwathani arogocu. Rĩrĩa njugaga atĩrĩrĩ, namenya Bishop JJ no kapteni mũbĩa na gwitũ nĩ wa njohi. Ndwari gũthina magũrũ ũguo. Ngauga atĩrĩrĩ Nyandarũa rĩ kũrĩ o kĩndũ tuonaga na no tũgakinya kĩu tuonaga. Ngai witũ aromũrathima nĩ ndakena gũkorwo gũkũ na gũtĩĩka. Ngai witũ amũrathime. Amen. Thank you, Bishop. Thank you so much. God bless you. You may be seated.
Praise team, may be seated for a moment. Thank you. You may be seated. Kidogo too. We have a, thank you for blessings that my sister come again. Na nedake na nyandarwa. Auga ni monaga. So nyandarwa nsisimi. Ama nyandarwa kaibagans. Na ni mundu wa mbere koina rwimbo gwitu. Area itu na ukora radio ini. I thank God for that. Are you seeing something? Yes. Do you see what you want? Yes. Ogolio, I see what you want. Do you know? Yes. Thank you. Kuna friend yangu hapa mmoja etako Dr. Kashunji. Alikuwa daktari wa mamangu anaitwa Shosho. Tunamuitanga Shosho, mama yetu juu ya watoto. Na alitaro wa ruile bara yake. Kumake brede ginya mwisho haha. Lakini natigiro na fafa wao last week but one twalikuwa Murang'a, interior of Murang'a kudu kwa tudho kuthika fafa wao. Daktari kuja hapa na kuja na timu ile uko nayo ya KU. Dr. Apollo kuja, this part of the team. Huyu ni mchungaji Apollo, ni mchungaji kule America, Oklahoma. Na ni mwe witu. Ukaitu ha, just come here. Yeah, thank you, thank you. Huyo ni daktari, ni mwalimu anajua hii. Sasa kujeni tu. Adwa yeri mudothurio ndi muhete horo wake muno. Okire kore nie mashaka ya mama mi mutumi yake evitari. Atwalikie guthika mami nake mutumi yake kihuruka. And now this man also huyu daktari huko KU, mtu wa vichwa. Wala wanarukwa. Ukigwa toraguruka daktari wanyu wako hapa. Ukiingia kule upande wa department ya vichwa na distress na maundu maria maremera kanitha ma depression na rejection, daktari yako hapa na nani some extent ni adugatite muno kado na mami ata meme ni hando when I broke my leg. Oyo na daktari age itarona haha eko Hiram ndari goko Dr. Hiram mokire na daktari ugiwetagwo munio maria atatu magora nyumba ndi muniku kuguru ndathite thibitari Ruiro. You know, sometimes when you are going to mother, you know, carry on a corrodi. Johona need the guarde sawa de croprasta. Moka kodoro tuku. Mara prasta ma Juliet kane gima haketo. Tikana haketo na kyo gete ni nyama. Tukorera de bushiri. Ora unekire kokoro daktari radi bushiri wo heto ta nyama. Na riu tone daktari de gaba kuri kwa kaimame na muhera wakwa. Mageja kuri agaroka. Ona ndoni ragadia na mutu omwe kama. Fiu. To dathire kia croprasta yo gyohore ge. They are good guys. They are my close friends. Na tunaongeanga sana hata mambo ya boys. Juu maboys wale tumesonga kiasi lakini sisi tu bado ni maboys. Sasa tunaongezanga story na hawa. Na twena madaktari age ogewetagwo ni Molin kuja hapa. Hiyo pia ni daktari mwingine huko kwetu KU. Unajua mimi pia ni wa KU. Ile job mlisikia president alisema karamu ile inaandikana ni yako nayo. Aliandika hivyo. Niko nafanyanga huko. Kitia tu hapa. Huyu anaitwa Morin. Ni daktari clinic officer. Nurse. Okay. Huyu ndio wadili na Jane, ule msika wetu. Tulimuita Jane. Udawahuira sia. Sara. Huyu adili na Sara ginya mwisho. Na rego kinyirire Sara ne kuburiro murimo ri na guo. Ndio wari nake. Na no wajetire thibitari ayoka kijira riu no yogira Sara amenye the disease. Hao watu ni wa KU hawa, lakini mimi na Dr. Apollo hapa, huyu ni mfundishi, ni mwalimu wa Biblia, ni pastor Oklahoma na ni mwana psychology pia. Tulitaka wera na research, ni mundu mwa research mwega muno. He always verse me with a lot of research in my talks in the media. So kuna jamaa mwingine pale amebaki anaitwa Judy kuja. Huyo jamaa mnamuona hivyo akikuja, huyo ndio anafanya hawa wapate mishahara. Bila yeye hakuna pesa hospitali na hawalipwi. So kimuona huyu, na kuna watu wengi sana Judy. Kuna wengi sana wamenipea makaratasi ya kulizia kazi huko ngoko na egera. Ndio rwirora marako urioriko. Ona matiri maruga ni uriko. Ageni mapishi ni wakuruga, ageni ado akothondeka laboratory equipment, ageni ado mathondeka drainage, na waudu mothe ma kuhingurira miferethi, na ageni ona nurses
na angĩ no mwende gũka gũikuanaga tu. They just stay there and see you. Koguo, do we have anybody else from KU? Esther, please. Esther, kwani nimemsahau na tulikula lunch na yeye last week tukitoka mazishi. Esther, sikukuwa na kukumbuka pole. Huyu ni daktari pia uko. Kuna daktari mwingine? Kuna askari jeshi Ng'ang'a, please kuja. Ako wapi hapa askari jeshi Ng'ang'a? Nairobi. Haya. Huyu naye ni askari jeshi yetu ya nchi hii ya Kenya na ni marafiki wote. God bless you, sir. Thank you. Happy to see you. Thank you, sir. Wote ni timu ya Dr. Kashunji, Judy, na hawa wasichana wanafanya sana na yeye. Sana na yeye. Na mũndũ ũyũ mwamwona hau mũmenyaga ti mũndũ mwega. Kwere ndathire thibitarĩ ngĩigua ruo mũno na ndarenda gũthondekwo itahũrĩtwo mbica. Ndonire o kana tũindo o ndũgamĩte ũkĩona nyita haha kĩnjĩra rĩu nĩ kwamba gũgũteithia hanini. Kumbe nĩ cindano. Mũrata wa mũndũ no eka mũrata ũguo kweli. And aratheca biũ join itherũ cui. And my friend, and I'm happy that you came. Turathikire baba wao. We had a good time. Niĩ na Wambui na Naomi na chairman witũ wa kamũtĩ-inĩ na Wamũgũre na andũ angĩ ũguo arĩa twarĩ nao na arĩa marĩ na andũ a kamũtĩ-inĩ. We assisted to build the church. Ira baba wao aratigĩte agĩaka akĩhurũka itarĩkĩte gwakwo. Mũndũ mwe akiuga atĩ ndige ndaka kanitha. Niĩ have never been that. No ndajirie gwaka ũcio. Tũkĩrutana na Wambui na andũ acio angĩ twarĩ nao. Na arĩa angĩ marĩ ho ingĩ makiruta almost 170,000 na tukirikanira nake kanitha ũcio warĩ kanitha tũgatwara ite because of the father. This man, I talk about him, nĩ arutĩte wĩra wa mĩnoga mũno nĩ ũndũ wa andũ mũno. Nĩ araraga thibitarĩ gũtirĩ tha tũtamũkĩragia na rĩmwe nĩ agũrũkaga ekũ thibitarĩ onake thibitarĩ wa agũrũki agakorwo kuo agũrũki-inĩ agakoma mwemwe. Mami ahurũka ũyũ nĩwe wanjĩrire atĩ njikare thĩ handũ no ko mũtingĩrika story ĩyo. Ajĩrire njikare thĩ handũ na nĩtwacoka na nja ena thimũ akĩnjĩra ta ikara haha ĩ ũmũthĩ gũthiĩ kanitha nĩ gũthumbũka mũno. Ikara tu haha tondũ nĩ megũthumbũra kenjũke. Ngamwĩra niĩ ndakora mami oxygen ĩ thĩ biũ na nĩ ta hatarĩ kĩndũ. Akĩnjĩra nĩwe roywo rĩu. I'm coming. Ndacokire. Ndamuonire thaa cia gwĩtĩkĩra tũthambie mwĩrĩ rĩu. Ka process kau karĩ karitũ harĩ niĩ na arĩa maumire kanitha na senator magĩũka. But twĩ thibitarĩ mocarĩ rĩrĩa mami atuire kuonwo Mama Alvin akĩgwa onake akĩrwara. Daktari agĩthiĩ gwetha wheelchair. No, the clutches, we call them what? Stretcher ya gũkuo. Professor Mugenda akiuga sha not kĩagĩrwo nĩ ambulance from mortuary to casualty na handũ hanini mũno. But they treated us so good atĩ nginya kuma mortuary handũ hakwao about 100 meters senator agĩrirwo na ambulance kapelekwo hapo. Kũrora ũyũ tũmenye ũrĩa gwathiĩ. Rĩrĩa tigĩrĩirwo na ingĩra ambulance tuonire mũthuri ũyũ thaa 4 cia ũtukũ. Twamwethire thibitarĩ o ndonekire ona. Ndagĩtarĩ thomagwaga auma haha kumbe ataimire kĩtanda kĩmwe gĩtarĩ mũndũ akoma. Tondũ rĩronire mami nĩ akua mutumia akwa nĩ and you know he has been so close to us. He was so much affected. Mpaka anajificha. This lady Judy did so much good to us. So good to Sarah. This woman fights very good battle. Huyu naka ni mfuatiliaji sana. Huyu akianza na wewe kuwa daktari wake egũtirigĩtĩra nginya nĩ wahona. Ndangĩgiriganĩrwo nĩ mũrwaru wake. That's one good thing I love about her. Esther nimemjua juzi tu na yeye ni nurse kule na tuliongea na yeye sana tukikula kuku mahali na tukaongea mambo ya watu wangu kwenda huko the way we are treated. Ni watu wa mkubwa na mkubwa ni president wetu William Ruto. Sawa. So I'm happy for you. Our askari jeshi naomba mtanielezea nyinyi. I don't know whether you start talking shortly then Dr. Kachunji. Okay. Your Grace Bishop na kanitha mwathani agocwo muriega Bishop nĩ ngũmakĩte hanini na ũtĩtĩkĩrie hoe andũ aya mara kiugo gĩoka twĩke atĩa tuone no mũthĩ mwĩtĩkĩre tuone wega wa Ngai ithuĩ mwambe mũtũĩke atĩa arĩa tondũ Bishop nĩ kũrĩ andũ maraiga nĩ ndona atĩ mũndũ ũcio ũrĩa waigĩte noguo kũrĩ koguo mũthi na mbere na ũtũhoera tũkĩte gũkũ nĩgetha ũguo Bishop agweta or rather Archbishop agweta tũrũgame na mũrata ũyũ witũ wehereirwo nĩ baba wao
tondu kieha githiraga ni kugayanwo githe tikuo riu araigua ati ni ekwenda guka gucokia ngatho kuri Ngai ni undu wa kumunyitirira na ukorwe hamwe nake na ithuĩ turi arata ri toiga ni tugwika atia ni tuguka nake ni mukwenda mugeithie githia angi ithuĩ tutiagwetwo maundu maitu one haya jisalimie kanisa. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. I'm happy to be here. Bishop, Ngai akurathime. Ndarathimika muno. My first meet you kwari 2013 to graduate. Mwanake omwe wa itura rĩa nyine twabangire tucemanie twike mahoya handu hamwe, but you are just invited. No twe wari uria mutungatĩrĩra wahunjagia, no ciugo iria waririe nĩcio itũra mũtwe wakwa nginya ũmũthĩ ũyũ, tondũ watwĩrire mũtigathiĩ gũtuĩka njeci kĩomboyo. So na ũgĩtũtarĩria wega mũno ũgĩtwĩra mũthigari kĩomboyo anyuaga njohi, nĩ mũmaraya, nĩ mwĩitangi. Rĩrĩa ndaigua kũgucio mwena ũcio rĩ, ngaririkana ndigatuĩka mũthigari kĩomboyo. Ngai agwĩke wega mũno. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũgeithanie ũguo. Asanti. Na niĩ ngetwo Ng'ang'a. Ũmũthĩ ngwĩciria maguta maima he Ng'ang'a. Ng'ang'a and Sons. Thengiũ mũno Bishop. Nĩ ũndũ rĩu nĩ niĩ ngũhutagio ndĩ hau na ndaigua maũndũ nĩ magerera. Koguo Frat nĩ ngagwĩta twenje mũthingi. Thank you. Na niĩ rĩu rĩa Nairobi rĩa gwetha mũtu njĩtagwo Ng'ang'a wa Space Events na niĩ nĩ ndĩrarĩ chairman wa kamĩtĩ ya mathiko marĩa maratongoragio. Tũthike mũthuri ũyũ, baba wa mũthuri ũyũ. Bishop ararĩ hamwe na twĩta arata nĩ ndĩratongoragia nginya Bishop group-inĩ ya WhatsApp na tũrahota kũgĩa na igongona successful kũrĩa Tutho na nĩkĩo niĩ hwainĩ ũcio twainũka ngĩra mũthuri ũyũ ngĩmwĩra Sunday tũgathoma kũndũ gũkũ kwĩ ũmũthĩ na nĩkĩo ndĩmwĩrire ũmũthĩ na ngĩra Pastor Paul haha ngĩmwĩra Sunday mũbange thabarĩ tũgathiĩ gũcokia ngatho tuge nĩ Ngai atĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Bishop JJ twatindire nake igongona-inĩ rĩu kuma kĩambĩrĩria nginya rĩgĩthira tukiuga nĩ gĩtĩo kĩnene mũno kũndũ twainamĩte ũũ nĩkĩo tũigire nĩkĩo ndagĩtarĩ atwĩkire ndagĩtarĩ wa mentor tondũ kilomita icio ciothe wĩna kabaithikiri ndũngĩambata kũrĩa kĩanda ndũngĩkorwo wĩna mũtwe mwega rĩu nĩkĩo ngwĩciria atwĩkire ndagĩtarĩ wa andũ a mĩtwe nĩgetha ahote kumĩra kũu Tutho agakinya harĩa igũrũ nĩgetha maũndũ makagĩrĩra. Ndikwaria mũno, Ngai wa muoyo mũrathime amwĩke wega na muonekanĩre mũkiumagara na mũgĩcoka. Asanteni sana. God is good and all the time. Thengiũ mũno Archbishop nĩguo tũnyita ũgeni gũkũ njĩtagwo Rũgũrũ tũkorwo na mũcoki kũrĩa na nĩtwakenire mũno Archbishop nĩguo tũhe nginya timu yaku ĩtũtungatĩre. No mũthĩ nĩ ndakenyera niĩ thomaga kanitha wa Independent na kĩgoco gitũ no ta kĩanyu nĩ ndaigua ndĩ mũrathime. Ngai wa muoyo aro mũrathima. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. His Grace Archbishop nĩ ndakena gũkorwo ndĩ Priesthood Fellowship Church na mũcoki nĩ mũrata witũ na rĩrĩa aratwĩrire nĩ egũka gũcokia ngatho thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka na nĩkĩo tũkire tũmũrehe. Thank you very much. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Esther Nyiha na gwitũ nĩ Nyahururu tũrutaga wĩra na mũcomoki na nĩ ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ. Archbishop, I follow your preaching. I have never thought that we will never meet, but when we met on Saturday, I was so happy and I thank God for you and whatever God has put in you. Thank you so much. Na thengio muno nĩ kũnyitĩrĩra mũcoki. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni na Ngai amũrathime. Rĩngĩ nĩtwacokia ngatho mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mwanake ũyũ tondũ nĩtũĩ tũrĩ andũ a itũra rĩrĩ mũndũ anathiĩ KU ũnyitane nake ndũngĩaga gwĩka atĩa gũteithĩka na nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ ithuothe atĩ harĩa mũndũ athiĩ agatuĩka
wathi handu gatwika ki mundu. Thengio muno na Ngai amurathime. Bwana asifiwe. Nini aigua ndeto gacunjĩ no nĩ ndĩ mũtwe mwega. Ũmũthĩ njũkĩte igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ o ta ũrĩa Archbishop rĩmwe twĩranaga nake nĩ tũrathiĩra Njane. Ũngĩigua rĩtwa Njane arĩ o harĩa arĩambagia thĩinĩ wa department ndĩkoragwo ĩ hũthũ, nĩ nditũ, no Ngai nĩ aheanaga hinya. Ndirikana rĩmwe tũraikanaga tũkorania ũhoro wa ũrĩa Jesũ aikaria na arutwo ake hĩndĩ marĩ makũmbĩ-inĩ maritũ mũno, na hĩndĩ ĩyo makwagĩire na mahuhũkanio kĩnene-rĩ, mũhoreria wa makũmbĩ aikarĩte o thĩinĩ wao, nao makĩmwĩra ũkĩra nĩ tũgũtonyerera. Nao kĩramoririe wĩtĩkio wanyu kaĩ ũkĩrĩkũ? No rĩu mũhoreria ũyũ wa makũmbĩ kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũkĩgerera arĩ o hau nĩ arona. Na rĩu rĩmwe nĩ twakiraga tũkera Apolo tũkera baba tũkamwĩra twahotwo nĩwe wahotwo. O kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera menya mũhoreria wa makũmbĩ aikaire o hau na nĩ arona, na ũkamũririkanagia ndahotwo nĩwe wahotwo. Ĩkoragwo ĩ Matthew chapter 8 23 to 27. Ũguo nĩ tũgĩcokia ngatho nĩma rĩngĩ nĩ kũrathire ũguo kũrathire, no makũmbĩ nĩ marahoreririo, na niĩ nĩma no njuge kũu no kũhona. Archbishop no aririkanie bishop ũrĩa wahunjirie augire gwĩ kũhona maita merĩ, na agĩte no takora kiuga kana harĩ mũndũ ũkũhona, no gũtirĩ mũndũ aumire, gũtirĩ mũndũ aumĩrire. Ino gũcokia ngatho. Archbishop nĩ ndĩnyihĩtie mũno gũkorwo ndĩ kĩgongo-inĩ gĩkĩ. You are my father, even in my profession as psychology. You are a mentor. Na nĩ ũtwaragĩria mũno. Niĩ nĩ hũthagĩra mũno your wisdom. Tondũ njugire wisdom. Nginya ngi Apolo twahũthĩrĩte nake ũhoro wa harĩ nyamũ ndĩani nĩ haumaga kĩndũ kĩngĩrĩo. Na harĩ kĩndũ kĩritũ mũno, harĩ kĩndũ very strong nĩ haumaga kĩndũ kĩcama. Nĩ Judges 14 ũhoro wa Rindu ĩrĩa yaheanirwo nĩ Samson. Athiĩ oraga kana ka mũrũthi. Hĩndĩ ĩyo angĩgĩcoka akorire ũkĩ. Ũguo harĩ kĩndũ kĩrĩani, mũrũthi nĩ mũrĩani, nĩ haumaga kĩndũ kĩngĩrĩo. Cancer ni strong muno. Na out of that cancer no haume kĩndũ sweet. Nĩ kĩndũ kĩritũ mũno. Arĩa magerete gacĩra kau nĩ moĩ. Ũkambata ũguo na Dr. Apollo nĩ oĩ. Ũkiraga ũguo wathiĩ briefing ũguo. Ũkauga Ngai ririkana tu. Change yokaga every day. No kũnyitĩrwo mũtũnyitĩrĩire na mahoya. Na nĩ ndĩnyihĩtie mũno Archbishop. Thank you. Nĩ kũokaga Njane na ithuĩ. Thank you. Thank you muno. Ngumwĩtĩkĩria mũthimo ikare that I'll be calling you. I'll be calling you shortly. Thank you so much. Nĩndĩrenda na sana my brothers, hata wao wengine sio wa KU, askari jeshi, tunashukuru sana, na nimeona vizuri sana leo kuona askari jeshi akiwa na suti. Hiyo ni ya kufana sana. Asante. Adosho ajeshi mitwe yawe yakoragwo ikoraihu muno na ithuĩ nĩ ũndũ wa meharĩrĩria mao ma gũtũgitĩra. Thank you Pastor Dr. Apollo. Ndikwenda kwaria ndeto ciaku muno ndwenge ndarire conference-inĩ na ngĩrwo maũndũ maingĩ nĩ ladies. Ndari ũhoro waku mũtumia kwehurũkĩte. Ona matirĩ na pore no kũnjĩra ngerie kũmanyithania nawe. Twathiĩ mageca ndĩna tatwendi rĩu. Ndenda ũnjĩtĩkĩrie kũmetaga meeting marĩ othe na makari allowances. Ndacoka marĩkia ngamarekeria mathiĩ we utirũ kuona no ũmwe no allowances magathiĩ. Na nĩ gũgĩkũhoya kuma gĩtĩ gĩakwa ũcio wĩna green ũrigainie nawe nĩ anjũrĩtie matukũ maingĩ mũno. Ũcio ndiĩ kamera rake gakuonania nĩ kĩndũ ũcio wĩna green makanyonanĩria haha ũgũtũma andũ mecirie ta ndĩra wĩra mũru. Tene niĩ ndĩrenda. Ũcio rĩu wĩ kamera-inĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩ akoretwo akĩthaitha mũno na ngakĩmwĩra Ngai nĩ arearia na kwenda ratĩrĩte kanitha no kandĩramũria ararĩ kũra njĩra arĩ o mĩhang'o ya gwetha ũcio nowe arethaga nĩ aramenyete wĩ Kenya. So Ngai nĩ agũteithia Eunice. Sasa niĩ ndũkauga ndiagũteithirie. Now ndĩrenda
tuhariria offerings citu. Pastor Mofel will be coming on to receive the givings. No ne goda Dr. Gashunji ukaha tondegwa no akoti mandiko na mundu umwe ukenetio ni horocio ni Naomi athekete kengaurira kuigua uria ungihunjia ukatu ndagitari ndenda mundu muthuro riria mami ahurukire ne wanyineire muno uyu ndagitari ni anyineire nyimbo nyingi muno na ni mundu wa mwanya tondu thiko cia macaka ya thiko 10 okaga every day mena timu ya KU korora Senator Vitals ciake urira behave na ni majikaraga bampa ginya makabanga uria gutika udakoma. This is a great man. Ndenda umainire rwimbo ru tu ndagitari ndo muci ndagitari wa mitwe no muthe we sawa vi muthe ndwe na mutwe muru sawa ati hindi mweja kufuni anyitirwo ni kieha kinene ginya agithia gikoma Ngai agituma mulaika kamborerie amungoro ya Jakubu ni yakinamite icoki na matami oreragia mbarathi naguo utana wa Ngai oreragia ngoro iria yuritwo ni hinya nega thuthereka Ngai oreria ngoro icio ciũrĩtwo nĩ hinya icoki na matami oreragia mbarathi naguo utana wa Ngai oreragia ngoro iria yuritwo ni hinya nega thuthereka Ngai oreria ngoro icio ciũrĩtwo nĩ hinya icoki na matami iguo twaragia na Archbishop ihoreragia mbarathi rimwe ngoro yake orwo nĩ hinya ni ndimwe ndaroraga attachment yake na Dorokathi ngamenya riu haha twaranaga nĩ njane na ndiarĩ ũhũthũ amwĩra hĩndĩ mwagĩta hinya nyitirwo nĩ kĩeha kĩnene nginya agĩthia gĩkoma Ngai agĩtũma mũraika kamũhorerie amu ngoro ya Gitahi yakinamĩte icoki na matami oreragia mbarathi naguo utana wa Ngai oreragia ngoro iria yuritwo nĩ hinya nega thuthereka Ngai oreria ngoro icio ciũrĩtwo nĩ hinya. Thank you sana daktari with your team. You can bring now your offerings. Naomba mweni kuwa na box for giving here. I want to bless you and your team. Ngai akũrathime na rathime cio mwĩ nao na rathime wĩra ũrĩa ũrutaga na akũhe ũgĩ mũingĩ kũmagĩrĩria andũ na kũmarora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Nipe hii. Kĩrathimo kĩa mũciĩ wanyu kĩroikara nawe na ningĩ wĩtĩkie kĩrathimo kĩnene gũtuĩka mũciaranĩrwo nao ona mamu wanyu ona arĩa mũrutithanagia wĩra nao maguta maya marogũtongoragia ũgĩtungatĩra andũ aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Offerings, please. Those who are doing their offerings and the seed, karibuni. I want to first of all receive your offerings, then you'll do the seed when Pastor Mofel will be coming. Start coming there. Goja kidogo. Steve, kuja hapa. My elder here, one of the good elders we have, adirikania kaira muharire offerings cianyu. Adirikania wĩra ũrĩa warutirwo ni Dr. Gashunji hĩndĩ ya mũndũ wa family ya Steve arĩa marutaga wĩra nao wĩra, where he is one of the boys in that big family ũrĩa arutire KU. Just talk about that man. Thank you, Bishop. Bwana Gashunji kuja hapa. It is not the usual protocol kukuja hapa, but because of what this guy did to us, I also don't want to be left behind to give him his flowers when he's still in front of you. Now, karogano gaito na Bwana Gashunji through the bishop, my sister to my boss got diagnosed with cancer in the year 2024. She was being treated at Vika for so many years. And the bishop to Nathinocio, akiruma kwe Gashunji. Long story short, after 1.5 years,
nitwainkaite bill ya 3 million shillings. But true to the word of God, and through the friendship, through the bishop and Dr. Gashunje and Dr. Munio, we were able to sort that bill. They sorted that bill on our behalf as a family. I'm so grateful. Thank you. Number two, last month or so, my best friend, who is from Kilifi, mamuao agefudha kogoro, kiara gya kogoro. Me, I'm not a medic, so I called Gashunje. Na my friend akejera, mamuone atoro thibitari na heo antibiotics na ni mwega. But after talking to Gashunje na Dr. Munio about the scenario, they advised me that that lady be taken to Coast General Hospital for diagnosis. Little did we know, the lady had very few hours to live. And through the luck that we were able to consult and get the right advice on call from Dr. Gashunje and Dr. Munio, niatwariwa Coast General Hospital, na rathijo, na ratinio kiara, na todo murimo no ahutokete aratinio kogoro. And now she's healed. Ginyaraugu are udraigwiri akiuga, wo koge muga atiniari, tona kone koradura. But what I want to bring to you people is, there are people you can meet who can change your life. Even that bill for Coast General Hospital, if my friend is here, who doesn't hear Kikuyu, but I know he'll be watching us because he's a follower of this Kikuyu. Haduetago Kilifi, Kijuetanga. They are so grateful to you. And that is Chulumo. You know him. So we are so grateful. Every part I have, every opportunity I have, I refer people to KU, Tadewa KU, through the bishop, no Negashuje. And I know even have 2 or 3 people in this church whom I have referred them to Dr. Gashunje. So God bless you so much. Make me part of that committee and I'll support fully. God bless you so much. Thank you, Bishop, for the opportunity. Thank you very much, Steve. Thank you very much. I don't want us to go to offerings before I finish my work. From Sunday, giving is willing. I wanted us to stop it. You can now hold the offerings. Then you allow me to do another great thing immediately. After giving, don't come out. There's a big thing that's going to happen now. So, for the purpose of coming, let me start with this law. Just come here. Just come here. This law and this law, come here and go back to your seat. This law mpaka nyuma kabisa. Nataka miziki kidogo tu majimaji hivi. Nataka tuimbe hii nyimbo inasema ngugata na dehigiraga nyoba karegede inekia mutu hatagaro itekie nigena nyone kindoge akorea ngaraguwe nyume dehigage nyoba karera engana idagaie onia nyoni ciarere-ini naitigo komaga ndatuiregede inekia mutu hatagaro itekie nigetha nyone kindu gia kuria ngaraguwe nyume ndeigagira nyumba ngarira ngathaitha Ngai muhundia nyoni cia rĩera-inĩ na itigũkũmaga gwĩkate tondũ ciugo cia kanua itiraigana kwĩra ũrĩa Ngai ũtĩkĩire tondũ nĩ manene ũrutĩte kũra ya Mwathani kĩgakinya ngoro yakwa wocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Na tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na mene
oire itũragamĩte igũrũ ikũgocaga na niĩ ndũre thĩ no kũgocaga nĩ mawĩko maku na tondũ ciĩranĩro cia Ngai ĩna amina iria gekĩra kanua ĩni ũhoro ta nyoni oire itũragamĩte igũrũ ikũgocaga na niĩ ndũre thĩ no kũgocaga nĩ mawĩko gwĩka atĩa ĩni itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina oigire ekĩra kanua ũhoro ta nyoni oire itũragamĩte igũrũ ikũgocaga na niĩ ndũre thĩ no kũgocaga gwĩka atĩa tondũ ciugo ciake itirarigana ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo ũhoro wa ũhonokio nĩ kũgiginyana na magiginyanaga makagĩgwatĩra matũraga meoete matharaita mothe materera na matirũka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩo itarenda materera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩo itarenda. Okay, sogeni karibu hapa. Tithers and those who are giving seeds and partners, kindly you to be here. I'm not calling again. If you are close here, you'll just walk at your time. Unajua mimi natangaza mara moja tu. I'm not an MC. I cannot keep on repeating. MCs ndio wanafanyanga hiyo maneno. Inaita kama nabii. You must rush when the well is just touched by the angel, the healing is there. Father, in the name of Jesus, bless these people, bless these tithers, bless this seed. Wale wametoa fungu la 10 lao pamoja na mbegu ya kusikia neno ya leo. Marathime Ngai na mamenyagirire. Maigihirie ishao ishiarane maita 30, maita 60, wana maita 100. Ndio wale tore ku Ngai the muriu ona roho mutheru. Amen. Itikira ikonea na indo icio. If you have any seed that you are to give, this is an open time for givers. Any time I'll be touched to give, I can give. Just walk now. This is a minute for you. You have feeling that I have to give this. I have to give this. Just walk. You feel that I wanted to give this. I don't want you to be left. Just do as you feel. You should. May God bless you. Mwalimu, then you talk to us as we do the necessary, as we finish this. Thank you. Thank you, Archbishop. Nĩ ũndũ wa kahinda gaka watũhe nĩ kahinda ka mwanya na kahinda ka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa marĩa Ngai atwĩkĩire. Wa mbere ndĩrarũgama haha on behalf of Priesthood Academy nĩ mwatũheire gĩkĩoneki kĩrĩa gĩatongoretio nĩ Pentagon na thutha wa kũnengererio nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera. Na wa mbere nĩ ngatho mũno kũrĩ aciari arĩa metĩkĩrire gũtũhe ciana. Nĩo matũmĩte tũkinye haha na angĩ aingĩ. Kanitha
nĩ mwetĩkĩrire tũhũthĩre resources cianyu, tũkĩhũthĩra cioro cianyu, tũkĩoya nginya irathi iria ciahũthagĩrwo nĩ church school, na nĩcio tũkoretwo tũkĩhũthĩra so far. Thank you very much, na Ngai amũrathime. Makĩria ma ũguo nĩ twahotire gũtangatha nĩ twĩna mawĩra, na thaa ici twĩna makĩria ma andũ 12 mararĩa directly from priesthood, na tũtirĩ na thirĩ wao, na nĩ thengio mũno tondũ nĩo matũkinyithĩtie haha. Niĩ ndĩ mwarimũ na nĩ thomithagia, no ndingĩhota gũthomithia gwitũ na njũke gũthomithia gũkũ. Koguo aruti a wĩra, thank you very much, Ngai amũrathime. Thaa ici twĩna population ĩrorete ciana 150, na nĩ thutha wa mĩaka 3, na tũtiahotire kũrĩhia ũrĩa kũrĩhagio, tũrĩhagia mbia nini, na at the end of the day nĩ twakinyire handũ agĩkorwo partners nĩo matũnyitagĩrĩra na nĩo maprovidaga nginya irio iria ciarĩagwo gũkũ cukuru nĩ ciana na aruti a wĩra. But come January last year nĩ ndehoire mbere ya kĩgongona cukuru itũ nĩ gũkũra ĩrakũra, na tũngĩtũra tũmĩnyitĩte twĩ ta kanitha ndĩkahota gwĩtwara. Thank you Bwana Chairman nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũrekererie cukuru ĩkũrie yo nyene ĩtekũnyitwo nĩ kanitha, tondũ yenda mũno nĩ ĩkũraga rũrĩra. No tũhũmie Akristiano mũno matũre marutaga maturutaga, na angĩ nĩ kũra mekũra. Koguo thank you very much the partners, maya nĩ mawĩko manyu. Ũndũ ũcio ũngĩ, bara ndĩhotanagwo nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ. Na niĩ kũrĩa ndĩ na cukuru na our Archbishop kũrani cukuru nĩ kũritũ ta maita 10 ma kũrani kanitha. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, washirika aya ũmonaga rĩmwe kwa wiki. Niĩ ciana iria ngoragwo nacio ndĩcionaga 24/7 from Sunday to Sunday. Koguo difficulties iria cikoragwo na cukuru nĩ nyingĩ, but because of God's grace nĩ atũhotithĩtie. Na thutha wa gwĩka ũguo tamu ya mbere ya mwaka ũyũ tuonire kĩndũ kĩnini mũno, ya kerĩ tuonire kanyamũ kanini mũno, na andũ nĩ maranjĩtie kũria atĩrĩrĩ, kacukuru ĩno ĩtathũkũmaga. Personally na ngwĩhũthĩra niĩ mwene, aingĩ anyu ona manyonaga ngĩaria rĩrĩa ndĩ na gakero, to angĩkorwo kwĩ ũndũ ndĩtigĩrĩte nĩ kwaria, to ciugo cia kanua ihana rũhiũ, itemaga mwena ũyũ na ũyũ, na handũ handĩkie kiugo gĩtũre gĩgũturaga preferga gũkira. Na he andũ Bishop twatigirwo nao, na ngĩmera ũndũ ũrĩa mwega nĩ kĩrĩa ũreka no ti kĩrĩa ũroiga. Koguo nĩ ndĩrakoragwo na andũ na team ya andũ maigana ũna arĩa maratũnyitagĩrĩra. Twanjĩtie na Mylan Fred haha, Bwana Ng'ang'a, ebu karibia kidogo. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa mararĩ prayer partners a cukuru ũcio, mena Bwana Karomo, please come here. Ithuĩ tũgĩthiĩ mbara-inĩ nĩ twaremirwo nĩ gũthiĩ na hinya wa icoka citũ, toguo David ndungata ya Ngai yekire ĩkĩremwo nĩ gũthiĩ na hinya wa mwĩrĩ, na nĩkĩo yoimanire na kũhota Goliathũ. Nĩ ndacokire tũgĩkorwo na arimũ maigana ũna, arimũ arĩa tũkoretwo tũkĩrũa na tũgĩthiũrũrũka gũkũ na tũgĩũka kũrora ũrĩa kũrathomithio. Karibieni hapa. Makĩria ma ũguo nĩ tũrakoretwo na andũ angĩ, na mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ũhoro wa wabici ĩno nene. Nĩ tũrarĩ na andũ ta gũtara mathabu, na angĩ makoretwo he me board-inĩ, na nĩkĩo ngwĩta akina Hesbon na the other team. Dan ndigwĩciria nĩ akinyĩte. Haya, nĩ ngũgeria kũhiũhia atĩ nĩ harĩ andũ angĩ maratũnyitĩrĩire mũno mũno makĩria. Wa mbere nĩ Madam Bishop atũheire ngari o ũguo bure na tũmĩhũthĩrĩte mĩaka 2. Thank you Madam Bishop, karibia hapa.
na hena Gideon uratuhete ngari yake for a full year niwe urakoretwo agitungata agikate ciana agitukwira ciana ongorwe haha no akuhiririe na nigetha ndikiririe tondu na mathaa nĩ mathire muno ni kaingĩ nĩ tuthomithagio tukerwo atiriri muraika wa mahoya akoragwo busy throughout na nĩ tuhoyaga muno na thengio tondu nĩ tuthomithitie guturia maru kuririra Ngai piu kwinyihia na kwiyuma. Thank you very much, you are walking example. No mwathani wa muraika wa kwira andu nĩ thengio ri njiguaga akoragwo na gĩtĩ kĩa recliner na tũmaĩ tondu ndarĩ wĩra mũnene arutaga na nĩkĩo wa mbere thengio Bishop muno makiria nĩ okire gwitũ January twĩna kĩrathimo kĩa ngari na akenereire kĩrathimo gĩake niĩ ngĩaria ndiũĩ nĩ roho rĩkũ aingĩrire na ndiamenyire ũrĩa ndoigaga ndacokaga kũririkanio nĩ madam atĩ nĩ ũndũ wa ũguo wakenerera kĩrathimo gitũ Priesthood Academy ndĩkũnina mwaka ĩtarĩ na ngari. It was a prophecy. Niĩ ndirĩ nda prophesy macokaga kũnjĩra nĩ prophecy. No ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ atĩrĩrĩ Bwana Bishop, I am now presenting a new vehicle for transport of the kids 2 days before the end of 1 year I promised. Thank you very much. Na Ngai akũrathime. Over to you, Bwana Bishop. Thank you, Mwalimu. Ngari iria ciothe tukoretwo tukirathimithia guku na nĩ observation ndirekite. Thank you Bishop nĩ kũndirikania cirathimagwo irorete na gate 90% ya ngari icio tuticionaga rĩngĩ. Our vehicle is here to stay. It's here to serve. Na nĩkĩo ngwĩhoete Bishop nĩ muonire ndateng'era harĩa mũthuri ũyũ ti ũndũ wa kawaida kũmũkora harĩa. Da break all the protocols yogwa break the protocols na ndamwĩhoya itũ nginya nĩ anguire nayo akenete ni ndirĩ ndona gĩkeno ta kĩu. Koguo nĩ ngũmũhoyaga ndĩnyihĩtie mũno. This vehicle belongs to Priesthood Academy. Ũrĩa we mwene nĩwe kĩ the senior patron. Koguo ngũmwĩhoyaga twĩta this group o ũguo atwarithirie itũ anengerwo ĩrĩa na atwĩrire atĩ mũrango nĩ akire mwariĩ na tũtigweterera kure atĩ nĩgetha ĩkarathimwo. Koguo tũramĩhoya with a lot of humbleness, humility, our Bishop ũguo wakuire Madam Stephen na Sir Stephen uende kwa gari iko sawa ubebe senator and we all celebrate. Thank you very much. Thank you, Mwalimu. Appreciate him very well. Mwalimu nĩ mũndũ mũũgĩ na nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno. I thank God because of you and your wife, Madam Mwalimu, rĩrĩa mokire mũgĩtonya kĩoneki-inĩ gitũ na ũũgĩ wanyu na experience ya mwĩnayo thĩinĩ wa education fraternity. You have worked so well. Ninaona mwalimu mkuu hapa Jane ametulia na namjua when she is disturbed I can tell because ni msichana nimelea. But I see her very happy and doing what she knows. So I'm happy for the team. God bless you. The elders wote hapa hiyo kazi mmefanya and thank you very much. Ndake na nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ cukuru no ũkinye kwĩgũrĩra ngari Jerushua ngari ya kanitha ni ya ngari ya kanisa na shule ya kanisa. So we have it. This is the beginning ya indo citũ kwanjia kũinũka. This beginning. Ũmũthĩ tura receive ngari Jerushua chua brand new ya kanitha nĩ ũndũ wa ciana wa thukuru ĩno ĩ haha nja. I'm happy tondũ kĩrĩa ndendaga twĩke nĩ gĩgwĩkwo na mwalimu angora harĩa njanjĩrire ngari iria irathimagwo gũkũ cirathimagwo irorete na nja tondũ nĩ cia gũthiĩ nĩ cia andũ na megũkĩinũka nacio. No ĩno itũ anjĩra ĩno ũkũrathima ĩrorete thĩinĩ na ũcoke mĩingĩrie thĩinĩ tondũ nĩ ya gũkũ na nĩ yakuo. Na nĩ ngetĩkĩte yaingĩra twerirwo nĩ kiugo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa eheria thenge Ngai nĩ onire Jacob thenge ingĩ ciaumaga igũrũ na cionagĩra iroto-inĩ cikĩhe mbũri ciake mbegũ. Na yo ngari Ngai aitĩrĩria mbegũ ciake kũgĩa ingĩ nyingĩ nginya cianyu.
na murehe ingi na muheane ingi na Ngai amurathime muno. Kogo mwathi na kou is a good example that this couple since wakuja hapa wametilia hiyo kazi juu na inyena kou mwathi iri ona igari icio ni ndironire kiungano gitu gya guthie tauni. Steve amepeana pesa zake, amepledge a lot of money, and I see hata hizo gari na matatu mtaanza kuzileta hapa na basi tuendelee kazi. So may God bless you. Pastor Mofia kuja hapa ushukuru Mungu kwa sababu ya matoleo yote yaliyofanyika, na hivyo sasa nami nitakuwa nikiondoka na hii timu kuingia pale gari liko na ithuothe turugame tweterere gari ingire thiini. We do the necessary. Ke tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa indo iria tũheanĩte thĩinĩ wa nyũmba yake. Mwathani mwega, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Thengiũ tondũ tũkire nyũmba yaku gũkũigua, thengiũ tondũ tũkire nyũmba yaku kũigua ũrĩa ũgũtwĩra. Na nĩ watũrĩra kũgerera mũnabii waku atĩ ti therũ kĩrĩa tũkuona nĩkĩo ũgũtũhe. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkũhingĩte maitho kana rĩrĩa tũkũhingũrĩtie maitho, makĩria mũno maitho ma kĩroho, kwĩna maũndũ marĩa tuonire. Na tondũ wa tha ciaku ĩtĩkĩra maũndũ macio matũkinyĩre, na wĩtĩkĩre gũtũhe maũndũ macio tondũ we nĩwe ũtwĩrĩire. Nĩkĩo andũ aku marehe indo ciao nyũmba-inĩ yaku, nĩkĩo andũ aku marehe mĩhothi yao nyũmba-inĩ yaku, nĩ tondũ wa kwenda na gwĩtĩkia atĩ ciugo iria merire kĩrĩa mona nĩkĩo mekuona, nao nĩkĩo moka nyũmba-inĩ yaku makenete, marathime nyũmba yaku na indo ciao tondũ indo icio no irio mahete. Gĩthiĩ na mbere na kũmeka wega, thiĩ na mbere na kũmambararia, thiĩ na mbere na gũtũiga handũ igũrũ, thiĩ na mbere na kwambararia cioneki citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twakũhoya twĩtĩkĩtie atĩ nĩ watũigua na nĩ wamũkĩra ngatho citũ rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twagũtĩĩa. Amen. Mũrerwo mũikare gũkũ hatikagĩe mũndũ ona ũmwe gũkuma nĩgetha Archbishop meke ũndũ ũcio marenda gwĩka. Mũrerwo no mũrũgame mwĩrorere mwĩ hau mũrĩ, na hatikagĩe mũndũ kuma na oja oneo mekuma nja nĩgetha tũtikahinganĩrie hau ona hanini. No ũrũgame wĩ hau ũrĩ ũgarũrũke nĩgetha wone ũrĩa Archbishop egũthiĩ na mbere na igongona rĩu. Joro song ya kuingia tafadhali kindly.
DJ. 1 2 ithe witũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkanaga mega ona marĩa ma ũtugi nĩ wĩtĩkĩrĩtie andũ arĩa aku wendete kũmonagia maũndũ manene ona moko mao wĩra ũrĩa maruta thithi nawe agatuĩka matunda naguo ũhonio wa ngoro umanaga na kuona maciaro ma mĩnoga maũndũ arĩa mekĩraga meciria-inĩ ma andũ iroto-inĩ cia andũ na cioneki-inĩ nĩ ũcokaga kamatua kĩndũ gĩkuonwo na nĩkĩo Jakubu augire atĩ mahinda ma ũtukũ nĩ nyonire mbũri igĩciara ciana cia manyaga ona cia ndogo na ningĩ nĩ nyonire thenge iria ciumaga matu-inĩ ikĩhe ciana icio ikĩhe nyina wa ciana icio mbegũ maitho maku rĩrĩa marora mũndũ nĩ kwagĩrĩrwo agagĩrĩrwo nĩkĩo wagiririe Eli ahore maitho marĩa makagio nĩwe na nĩkĩo nene mũgambo no aiguire Samueli ũkĩmwĩta na ithuĩ tũndungata ciaku nĩ tuonete ũrĩa ũrutĩte wĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku ona rĩtwa-inĩ rĩrĩ rĩa priesthood rĩrĩa warehire ũrathi warĩo mĩaka-inĩ ya tene na rĩgĩikara rĩtarĩ rĩahinga rĩtarĩ rĩoneka na rĩu mĩaka mĩingĩ hakuhĩ 30 nĩ ũgũtũhingĩrie tũkĩonaga morirũ maingĩ twĩna mũthingi wa kiugo gĩaku gũtarĩ kĩndũ kĩhananĩtio nĩgetha kĩoneke hatarĩ kĩama kĩa maheni kĩonanĩtio nĩgetha indo ici cioneke twĩkĩte o marĩa ũngĩhota na twamũkĩrĩte iria tũngĩhota o iria ũngĩenda gũtũhe ithe witũ we Ngai ũtũũraga tene na tene ngari ĩno yumĩte thukuru ĩrĩa ĩranagwo nĩ kanitha ũyũ na ndungata ici ciaku cia kĩama gĩkĩ ona arĩa maikaraga thĩ ta mbũndi ya kanitha ĩyo o ũndũ ũmwe na arimũ aya me thukuru wa pakeo no ũgatũma Ngai tũmarehe ũũgĩ ũcio na ũmenyo haha na ithuĩ twamũkĩra ngari ĩyo nene ya mbere kuma rĩrĩa kanitha wambĩrĩirio rĩrĩa itega rĩrĩa rĩrutĩtwo rĩna kanitha na nĩgetha rĩonanie maũndũ maega na nĩgetha arĩa magondereire nĩ kwĩmera na kũmenwo metĩkĩre kwarahũka meke maũndũ magĩrĩirwo gwĩka na matĩkĩre kuonania njĩra iria magĩrĩire kũgera ona monanie atĩ ti itherũ nĩwe matungataga na nĩkĩo gũkũ gwĩtanagio nawe nyũmba ĩno nĩwe ũkoragwo kuo na rĩrĩa ũngĩkorwo handũ ũtarĩ rĩ nĩ andũ makoragwo kana caitani no tondũ ũkoragwo na ithuĩ haha nyũmba ĩno ya gĩtũngano nyũmba ĩno ya ũthĩnjĩri nyũmba ĩno ya sacrifice nĩkuo tũrũgamia ngari ĩno indo ici ithondeketwo nĩ cuma ona ituĩke cia gũkuaga ciana citũ rĩrĩa igũthoma na rĩrĩa ikũinũka na igũcoka gĩtũhe riri na ũnene Ngai o ũguo ugire twarathimĩre Ibrahimu ũkĩmũrathima mũgũnda we na mbegũ yake na mbegũ ĩyo nĩyo twarathima na ithuĩ twatuĩka yo na nĩgetha na mbeũ itũ ĩkona mawega maya nĩkĩo ndatheria ngari ĩno na ũndũ wa maĩ maya ma gũtheria nĩgetha tũmĩamũranie na ũndũ wothe wĩkĩtwo arĩa mamĩharĩirie na arĩa mathondekire twatherie kĩrĩa gĩothe gĩgũkũ ona indo iria cigũkũ thĩinĩ cirĩ cia material kana cirĩ cia plastic kana cirĩ cia maguta twarathima ngari ĩno twamĩtheria mwathani twatheria magũrũ mayo twatheria itĩ ici cia gũkua ciana citũ cikarage gũkũ ciĩna thayũ hatikanagĩa mwana ũkũgĩa mũtino umanĩte na ngari ĩno mamenyerere mwathani rĩrĩa marĩ ho ona makenagĩra Ngai witũ na makĩarigĩrĩra mekũmĩona rĩrĩa mekũingĩra maingĩrage na ũũgĩ ona makauma na ũũgĩ mamenyagĩrĩre kũrĩ ũndũ wothe mũũru meheragĩrie maũndũ mothe moru ngari ĩno ĩkoragwo ĩrongoreirio Ngai ng'eni na ngai cia andũ arĩa mamĩakaga andũ a Tokyo kana Japan kana Malaysia ngai ciao cingĩkorwo itaratwarana nawe twagũtangathĩra ngari ĩno nĩ yaku ona twamĩte nĩ rĩtwa rĩaku Ngai ĩkĩruta wĩra wa kanitha na wa thukuru mwathani witũ rathimaga wĩra ũcio Ngai witũ kĩo twamĩtheria rĩu ĩtuĩke theru na njĩtĩkĩrĩku indo iria cirutĩte wĩra gũthondeka ona gwaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe Ngai mũriũ na roho mũtheru rĩu tondũ twatheria ngari ĩno nĩ ndoko rĩngĩ na maguta marĩa makũrathima nĩ theretio na maĩ na ũhoro namo maguta maya magoka kũrathima marĩa maunangaga icoki thĩ ngari ĩno ndĩkora njĩra ũrĩa ũkamĩtwarithia arĩiyũirwo na ũũgĩ na kũmenyerera ciana ona kũmenyerera arĩa agakua nginya magũrũ mayo twamarathima nĩgetha matikanarehe ũũru tondũ kĩrĩa gĩothe kĩrathimĩtwo nĩwe gĩtirũmagĩrwo nĩ kĩeha ngari ĩno yehererwo nĩ mĩtino ya barabara ĩreherwo nĩ gũthaka kwa injini twarathima kĩndũ gĩothe kĩho kĩrute wĩra ta ũrĩa gĩthondeketwo nĩ ũũgĩ ũrĩa ũhete mũndũ agathondeka injini na magũrũ nĩgetha ikuage andũ nĩkĩo ndarathima mĩrango yayo ĩingĩrage maũndũ marĩa marĩ na bata ona marĩa marĩ na ũũgĩ na andũ arĩa marĩ a wendi mũũru arĩa makuaga hirici na ithito cia mĩthemba twamakanie na ũndũ wa maguta maya hatikanagĩe ndaimono ĩkũhĩtũka haha ĩthũire mwana kana ĩthũire ndereba ona kana ĩthũire thukuru ona ũrĩa mbara no thũ na kanitha witũ Ngai witũ ndakanaruta wĩra mũũru haha mĩrango ĩno ĩkahingana ĩrege gũthiĩ ta bunda ya Baramu ũrĩa yahingĩrirwo mũraika mbere ĩkĩaga gũthiĩ tondũ nĩ yakanirio na andũ agĩta andũ arĩa mathemengaga andũ arĩa mehuho cia kũhurunja huho icio itikanakĩre haha nĩ ũndũ waku Ngai ithe witũ rathimage ciana iria cigĩkoragwo ho nene ũgakorwo ngari ndathime rĩrĩa kuona na maitho nginya kĩhĩtũka andũ aingĩ marerirĩria kwenda Ngai witũ andũ aingĩ marerirĩria kĩama andũ aingĩ marerirĩria ũtungata na maguta maya mwathani wa thayũ matũre marutaga wĩra twarathima ũguo na twetĩkia kwenda-inĩ kwa Ngai ithe ona mũriũ ona roho mũtheru
Ugai amen. Ugai amen. Are you dear? Are you the, you say, yaya ni? Driver, I'm a driving school. Okay. Nisikia umesema you're in driving school. How are you? Unaendesha gari. Leka mikono hapa nibariki hiyo mikono. Hata huyu dereva nimembariki kwa mafuta haya. Wakati akapokuwa kiliendesha hili gari, mafuta yako iwe pamoja naye. Mugiragire no kamuhega ugina umenyo. Nigetha ciana citu tikanone uru. Moko makene matuke makirathimo. Ati hatire mundu ngona uru menake. Orathimo niwe Ngai witu na mumenyagirire. Agitungata ciana ici reke muraika wa tha na muraika wa ciana amurorage. Ndio wali tole Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Ngoda kiama kiu kia bodi kiu mahara kirugame hapa. Nataka gari isimame tu hapo. Wako wapi hawa? Kiama kiu kirutaga wira wa thukuru nikio ndirenda. Nataka waipu hii mafuta. Kuwaipu na hitu. Thank you. Simkae vizuri kiasi. Na msonge hapa. Nigoda kumurathima nyodo ogwo mwikite. Na niguhoya. Na undu wa maguta maya. Na undu wa mai maya. Ngai aromuhe baraka. Ira ciumaga mai-ini. Mai maya no matuma kindu kihandwo kimere. Mbura ya thuthu ogu haya kirathimo. Kirathimaga njira, kirathima itura, ikirathima micii, ikirathima migunda, ikirathima thamaki ona aria nini. Kyo ndamurathima na mbura iyo, thii murathimitwo na mwanjie gukura na gukuria na kugetha irio iria ciumanaga na kirathimo kia mai thiini wa tora Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Na maguta ma Ngai maroikaraga na inyue, murathimagirwo moko manyu, mukiruta wira uyu mwega na mukiubanga, mukiririkana ciana citu ona kanitha wi wothe. Ngai witoro muhe maingi na muhe tha nyingi ciake, amuikaragie wega thiini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Mwathani aromurathima muno. Thank you very much. Ngai arorathima indo cianyu, arorathima maundu maya. Ndiwe kana mweni ari guku. Asante. Nigwenda aria marugamite na mwiko thutha no mukuhiririe haha haha tu. Kana murugame hau tu sawa simameni tu mstebe. Nataka tu kutembea hivyo mpaka nifike kwa madhabahu na hii nyingine tutafanya. Then we will just let me walk. Allow me to walk. I want to bless you. Irathimo ici mukinyire inyuothe. Ndamurathima inyuo mwe mbere na inyuo mwe thutha. Murathimo ni Ngai witu na mumenyerere. Ni amuhe kirathimo giki kia mbura. Murathimo niwe mumenyererwo niwe. Muone wega wake Ngai the witu, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nataka tu Mungu awabariki sana kwa kupitia haya maji na watakaza na waombea na wabariki. Mai macio maro mukinyirira, mai macio mai irathimo, mai maji ya baraka iwapate nyinyi nyote kwa yote mfanyayo, nayo maji ya baraka ikawe na nyinyi kwa sababu yake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nashukuru sana kwa sababu ya kuningoja. Nashukuru sana kwa sababu hiyo kazi imefanyika. Thank you for bringing that car. Thank you for buying that car for the church. Thank you so much. Wengine waende kuleta vitu nyingi na Mungu awabariki. I'm so happy to see what you are doing and I'm so happy. Nataka Magi kuja hapa. Kindly. Nataka mtani na huku na kama umekaa chini unaombe kuambiwa simama.